Yesu. Gutire wako hanana nawe. Gutire wako hanana na Jehova. Gutire wako hanana nawe. Gutire wako hanana na Yesu. Gutire wako hanana nawe. Tondo ni mwega Yesu. Tondo ni mwega. Tondo ni mwega. Gutire wako hanana nawe. Tondo ni mwega Yesu. Tondo ni mwega. Tondo ni mwega. Gutire wako hanana nawe. Alpha Omega Yesu. Alpha Omega. Alpha Omega. Gutire wako hanana nake. Wathani agocwo tukwajia service itu ya muthenya umuthi na kuina bukushi jero 300 na ngoro 234. 300 jero na 234 ngoro. Jere no yagothie igolo tihodho tando elena meigwa meige no Jesu aleho deogendo nelwega totwara netege keno asha eotijera hodho asha eotijera hodho noto gediena Jesu jera digiriga no odiero gendo rito direno tiolo ename nyamalo nama gediona lena moige no Jesu aleho utogitagera nagutogegaro gendo asha erotijera hodho asha erotijera hodho notugediena Jesu jera degeriga noa odhiero gendo rito rugendo rwaraiha limwene noganda nige kagainya goroine ende negakanya inoke igoro gauro ketene na tene asha enotijera hodho asha enotijera hodho noto gediena Jesu tera dekeriga noa ogero gendo rito. Tuiwe ciugo cia gututongoria iria irauma Agalatia 6 gicigo gia 9. Ningĩ tutikanogio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Mwathani tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũthingu. Thengiũ nĩ tondũ twahoya njĩra yaku Mwathani nĩ tondũ noyo njega ĩtuĩke ya gũtũtongoria gũtũrĩithia na gũtwĩka wega. Ambanania na ithuĩ Mwathani, ikarania na ithuĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Praise and worship. Hallelujah. Tuwe moko mitu na igoro tugithi guthathaiya Ngai. Ndio Yesu Kristo. Tuwe Yesu moko na igoro. Guthathaiya. Hallelujah.
wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu unastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea Mfalme wa wafalme, wastahili ewe Bwana, unastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua, tunakuheshimu, tunakuheshimu Bwana, tunakuheshimu, tunakuinamia, tunakuinamia Bwana, tunakuinamia, zote tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, zote tunasema wastahili ewe Bwana, unastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, unastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana, tunalinua jina lako Bwana, tunasema unastahili, sifa zote ni zako Bwana, tunalinua jina lako, lihimidi jina la Bwana, uinulie mikono yako mabili. Asanti kwa umbali ametufikisha, tunasema ni asante Bwana, hakuna mwingine kama wewe, tunalinua jina lako Bwana,
tunalihimidi jina lako, tunasema unastahili. Upokee utukufu wote mfalme, kuna mwingine kama wewe pekee unastahili Bwana. Tunalihimidi jina lako, haleluya. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Unastahili Bwana, unastahili. Asante Bwana. Keituhoe Muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitwoka maguru-ini maku rucini rwega rwa umuthi, tugigutia Ngai witu, tugikwambararia tukiuga ni wagiriire, na tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe, ona gutikagia Ngai uhana tawe. We Ngai munene mwihokeku, we Ngai uritha, we Ngai muturumbuya, we Ngai utwikaga maundu manene na mautugi. Ritwa riaku ni inene ni tondu niwe wombire thi no kiumba iguru Muthamaki, no gitumba ithuĩ ta andu. Ngai witu ni twagutia rucini rwega, ni twakwambararia, ni twauga ni wagiriire, ni twahoya presence yaku thiini wa giikaro giki Jehova, tugithie kwambiriria maundu mothe Ngai witu, ni tondu tutingihota utariho. Twagucokeria ngatho ni gutuhe kiheo kia moyo Mwathani, na gutuma tukinyithie maguru maitu thiini wa giikaro giki Jehova, giikaro twirigite o kiumia githiru, na Ngai witu ni utumenyereire thiini wa wiki o Mwathani ithirite. Ni maundu maingi mahapenete, maundu mangi magakora andu Ngai witu, maundu maritu makumagithia hinya Ngai witu, na makaremwo nginya ni guka nyumba-ini yaku. Na ithuĩ Mwathani tukinyithitie maguru maitu guku Ngai, ni utwamurire na wauga ni ithuĩ tuguka kwambararia ritwa riaku na gukugatha, na nikio ni twagwa maguru-ini maku tukiuga ni wagiriire, na tugikurio tutherie na thakame ya Jesu Kristo. Muthamaki, witikire gutheria ngoro citu, witikire gutheria meciria maitu mana makoretwo magithugunda maundu matangikugocithia. Ngai witu, theria tunua twitu, miario Mwathani turutite tari ya ugoci waku Mwathani. Ni ucemanitie na ithu maundu-ini maingi Mwathani maria tugucukirwo Ngai witu o mundu rita riake. Ni twakuria Mwathani, witikire gututheria, turekere mehia ma mithemba yothe, mehia maria twanehia, mehia maria tui na maria tutoi. Itikira gutuiguira tha, ututherie. Turekere nginya mehia ma ciari aitu aria mari na kuu mbere matuciarite, ona aria mari kuo matuciarite Mwathani. Ututherie Jehova, ni tondu ugite mehia ma maithe manyu ningamakinyaniria nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana. Ngai witu, tutherie, ndukareke tunyitwo ni mehia macio, ndukareke ciana citu inyitwo ni mehia maitu Mwathani maria twikite, tutwike akuhera Mwathani, tukiona ciana citu Mwathani igika maundu maria matari ma ugoci waku, tukaga gukena Mwathani. Ngai witu, ringi ni mehia maitu, turekere Mwathani kuria tumite wega-ini waku Ngai, tugetora na njira iria itangikugocithia. Ngai witu, tutherie na thakame ya Jesu Kristo, theria o mundu ugukinyithia maguru make giikaro giki na thakame yo, na nigetha Baba presence yaku ituike ya kuonekana thiini wa giikaro giki, nigetha mathaithana maria tuguguthaitha Ngai witu utuike wa gutuiguira. Muthamaki, tutire hinya Ngai witu ungikorwo nduri hamwe na ithuĩ. Ni tukwenda ukorwo ri kiambiriria gitu, ukorwo ri gitagati nginya kirikiriro gia service ya umuthi. Muthamaki, ni twerehe maguru-ini maku tugikuria na gitio. Twina challenges tukoretwo tugicemania nacio thiini wa muhuro uyu wa riũa Ngai witu, ni tukoretwo Mwathani tuhotereirio ni mirimu Mwathani, na Ngai witu rucini rwega ni turenda kwirehe moko-ini maku Ngai, tukirehe mirimu Mwathani mutharaba-ini wa Jesu Kristo, toria Jesu ahurirwo mitunda Ngai witu akihurwo na kiboko, na nigetha twagwa maguru-ini ma mutharaba Jehova tugatuika kuhona. Ngai witu, Ngai witu, niturahitukira challenges cia murimu wa cancer, na Ngai witu rucini rwega nitukwenda kurehe murimu ucio Mwathani mutharaba-ini wa Jesu, witikira gutukumira murimu uyu wa cancer Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No turahitukira challenges cia mirimu ya cukari, ya gutengera thakame Jehova, mirimu ya mahindi, arthritis, ona mirimu ira iranyita andu kiongo Mwathani, mundu ramenyaga maundu agatuika ndangimenya undu. Ngai witu, ni tuhinyiriirio ni maundu maya ma mirimu, tuiguire tha Mwathani, tutherie na thakame ya Jesu, na nigetha Baba utuike wa gutuhonia. Ni twi kuria uthiaga Mwathani, uthiaga ugikaga wega, na ni tukwenda gwikwo wega niwe Jehova. Ni twakihoera andu aria makomete mawodi na angi magakoma micini mahinyiriirio ni ndwari Mwathani,
tuĩka wa kũmahonia Ngai witũ tondũ nĩ ũhonanagia Mwathani, wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi. Nĩwe mũrigiti Mwathani, nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ gũthoma thomaga, no we Mwathani we nĩwe watũmbire, nĩ ũĩ ciĩga citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhonia andũ arĩa marahĩtũkĩra thĩinĩ wa mĩrimũ ihinda rĩrĩ, mangĩenda gũkorwo nginya magĩkũgatha na gũkwambararia na nĩ maremetwo nĩ ũrĩa maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao Mwathani. Nĩ twetega harĩ we Ngai witũ, nĩ twenyihia, twĩna wĩtĩkio mũnene nĩ ũkũhonia andũ arĩa marwarĩte, twĩna wĩtĩkio mũnene nĩ ũgũtũkũmĩra mĩrimũ Mwathani, ona homa Jehova. Na rĩu ningĩ Mwathani, no tũramenya kũrĩ na andũ maracabiri mahinda maya Jehova, ma rũcinĩ rũrũ, ma mũthenya ũrĩ wothe Jehova, ona ũtukũ. Nĩ twamakabidhi moko-inĩ maku Ngai. Niwe waheanire maũgĩ ma ngari, ona ndege na meri na mĩgithi, indo ciothe iria ithiaga Mwathani ithondeketwo nĩ maũgĩ ma andũ, na igakua andũ Mwathani, igatũma tũkaga gũthiĩ thabarĩ na magũrũ, tũkaga kũnoga na tũkathiĩ na ihenya. Twakĩmakabidhi moko-inĩ maku rũcinĩ rwega. Mũndũ wothe ũracabiri mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũmũhe tha cia rũgendo. Nĩ twakũrio twehererie mĩtino ya barabara. Andũ arĩa marahũthĩra bara Mwathani mahe concentration njega, na nĩgetha baba ikuũ cia barabara ituĩke cia gũthira baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na hinya wothe wa mũcukani na mĩbango ĩrĩa akoragwo abangĩire andũ marĩ bara. Nĩ tũkwenda Mwathani ũtwarane hamwe nao na wĩtĩkĩre kũmahe tha cia rũgendo. Wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, ũtwĩrĩte twakũhoya Mwathani, Ngai witũ nĩ ũgũtũhingĩria. Ugĩte harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũkoragwo ho Mwathani, na ndagĩka ĩno nĩ twĩtĩkĩtie ũrĩ gũkũ tondũ tũrĩ makĩria ona ma erĩ Jehova. Ngai witũ tũkĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani, na nĩ kĩũngano gĩaku, tũkarehe mathĩna maitũ Mwathani mũtharaba-inĩ wa Jesu, na twĩna wĩtĩkia atĩ tũkiuma gũkũ Mwathani tũkuma tũrĩ andũ mahonete, tũkuma tũrĩ andũ marathimĩtwo, tũkuma tũrĩ andũ macenjetio na magaikara kũringana na wendi waku Ngai. Mũthamaki, no twahoera ciana citũ Mwathani, na Ngai witũ nĩ twahoera ciana, especially ciana ke Ngai witũ nĩ cianangĩtwo nĩ mũcukani Mwathani. Ngai witũ twakũria atĩ Mwathani nĩ tũheaga ciana ituĩke ngerenwa na ituĩke gĩkeno. No Mwathani tũrona ũrĩa ciana citũ Mwathani iria irathoma university, iria irĩkĩtie macukuru Ngai witũ na colleges na ikaga wĩra Mwathani. Ngai witũ kũrĩa iratũmwo nĩ mũcukani Mwathani, ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai, ndawa ici irarehwo no andũ Mwathani, na ikarehwo na marĩtwa maingĩ, na maya mamenyeka Mwathani ikagarũrĩrwo igetwo marĩtwa mangĩ Ngai witũ. Na tirio cia kũrĩa Mwathani, indo cia gũthũkia meciria ma ciana Mwathani, na mũno makĩria mwana wa mwanake Mwathani, nĩ mũkĩrĩre mũno nĩ mũcukani Ngai. Na nĩ tũkwenda Mwathani gũcokerio gĩkeno Mwathani gĩa ciana, tondũ we nĩ woheanaga ciana Mwathani, na gũtirĩ kana ũrĩ waheana kana kagũrũki Mwathani kana gathũkĩte kĩongo. No Mwathani ciana ciakinya o kũrĩkia cukuru, ũgakora nĩcio ũrakora barabara-inĩ icumbaĩte, ikĩnyuora ndawa Mwathani, igĩthũkaga meciria, igĩthũkagio nĩ mũcukani. Jehova, nĩ twagũkaĩra twĩnyihĩtie Mwathani, nĩ twakũria Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũhumba ciana citũ na riri waku Mwathani, na nĩgetha itũkenie Mwathani, ona wore kũu gwaku ũkene, nĩgetha tũkonaga ciana citũ nĩ iroka gũkũgathĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ iraria ngumo yaku Mwathani. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ya shaitani igũrũ rĩgiĩ ciana citũ, igũrũ rĩgiĩ njohi ĩranyuo Mwathani, ĩgathũkia ciana Mwathani. Jehova, nĩ twagũkaĩra ma, ona athuri Mwathani no mahinyĩrĩirio nĩ ũhoro ũcio wa njohi. Ngai witũ no tũrarĩra Mwathani, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrĩũrĩra tondũ tũtirĩ na hinya witũ ithuĩ kĩũmbe tiga kũrĩ we Mwathani. Tuoka kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ gĩaku Jehova, tũgakũrĩrĩra Mwathani, nĩ tondũ Mwathani twĩna wĩtĩkio presence yaku ĩrĩ gũkũ. Ngai witũ ũgetĩkĩra gũtũiguĩra, tũiguĩre tha Ngai witũ, nĩ twagũthaitha ma. Mũthamaki, no twahoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ngai witũ, nĩ tũrakũria ririkane president witũ, ririkane mũnini wake Rigathi Jehova wa Gachagua, na arĩa othe mararuta wĩra nao Jehova, nĩ twamakabidhi moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani marahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno Mwathani, ũhoro wa gũtongoria bũrũri Mwathani ti kaũndũ kanini, nĩ tondũ nĩ tũkuona ona Musa rĩrĩa atongoragia ciana cia Israeli, na presence yaku nĩ mamĩonaga na makĩonera maũndũ ithuĩ tũtarĩ tuona na maitho. Na Ngai witũ matiekaga wendi waku Mwathani, no makararagia Musa na agakorwo arĩ na hard time. Ona rĩu Mwathani, nĩ tũĩ president na mũnini wake na cabinet yake nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno makĩenda gũthondeka bũrũri ũyũ Mwathani. Na Ngai witũ
utari ho mwathani matingihota. Nikio ni twamahoera mwathani kirathimo giaku Ngai. Nikio ni twamahoera ugira umanaga na kuri we Jehova tora waheire Sulaiman. Umaikurukirie Ngai witu nigetha matongorie bururi uyu Jehova kuringana na uria we ungienda na kuringana na uria ungienda bururi uyu witu uikare. Nitungienda bururi uyu witu Ngai witu rogame ntungienda utuhonie mwathani ni tondu ni twi we ni wohunanagia ni twi ti president uhunanagia ni twi ti hinya uriku kana uriku ungihunania tiga hinya uria umaga na kuu gwaku iguru ni kurerwo ni gukura mbura na ni twi mwathani we ni we uragia mbura ni tondu gutiri ungihota kuria mbura na Ngai witu igatuika ni kura mbura ya Eronino mwathani na tukagia na guoya munene mwathani tukarigwo mwathani Jehova mbura no engiura Eronino ringi ahota guka guthukia irio ona kana guthukia maundu no mwathani tukwenda gugwita na kugwa maguru-ini maku na nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova tugiguthaitha witikire gutuhe mbura ya kirathimo ikurie irio citu Ngai witu andu aku mahune mamenye we ni wohunanagia mwathani mutu okeraini maundu mothe mokeraini andu mahuna matigucoka kunegena Ngai witu ni turahera mehia makuigirira president tukona tari wohotaga president ndangihota gutuhunia no we mwathani ni ugutuhunia no muhuthirie mirigo Ngai witu ni tukwenda kugwa maguru-ini maku tugiguthaitha ati utuhe mbura ya kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we mwihokeku we Ngai munene ni tukwenda kuhoera Jehova athuri a kanitha Jehova aria marutaga wira muritu muno guku congregation makihunjia ngumo yaku makigeria kiugo giaku githie na mbere makigeria kurugamia kanitha mwathani ona mwathani no macemanagia na challenges mwathani tondu ona cio ciana cia Israeli no ciari na challenges ciarehagira Musa Ngai witu itikira kuhe athuri a kanitha Ngai witu umahe hinya umeke maundu mega umahe indo nyingi makahota gukorwo mari role model aitu mwathani Ngai witu na nigetha kanitha waku ukahota kurugama muthamaki ni twakimahoera wega waku hamwe na families ciao ni twahoera deacons na deaconesses cionao marutaga wira muritu wa gukorwo makiruta wira guku nyumba-ini yaku theru Ngai witu marathimage tutingiriganwo ni mutungatiri urio tuhete mwathani ihinda riri Ngai aratungatira parish ino itu ona kanitha uyu witu ntwamukabithi moko-ini maku Ngai ona kene twi no akoragwo na challenges nyingi na gakorwo na wira muritu na Ngai witu ni twamwitiria kirathimo ni twamwitiria wisdom iria yumanaga na kuriwe ati mwathani ria gutongoria kanitha uyu mwathani Ngai witu reke presence yaku ikoragwo iri hamwe nake muthamaki we Ngai munene ni utwendete uturumbuyagia hindi ciothe ni tukwenda uturumbuye Ngai ona ihinda riri mwathani ati mwathani tukiuma thiini wa giikaro giki Jehova tume tukuonete twahoera ikundi ciothe iria ikoragwo igitungatira kanitha uyu mwathani na igatuma kanitha uyu urugame ni twamaiga moko-ini maku Ngai ikundi ciothe iria itungataga kanitha uyu na aria maratungata chairs othe na secretaries ona treasurers ni twe ni marutaga wira muritu mwathani twakimaiga moko-ini maku ona twaririkana nginya gikundi gitu kia Guild Ngai witu no twakiga moko-ini maku Ngai ni twahoera atongoria eke mwathani umaiguira thano mahe ugira umanaga na kuri we Jehova ntondu ntukwenda Ngai witu wega waku tuonage mahinda-ini mari mothe kuhitukira gikundi kia Guild ririkana aria marathurirwo na aria marari ho Ngai othe umanyitithanie no mahe thayo waku na gikeno giaku mahinda mari mothe na nigetha tuhote guthie rugendo rumwe muthamaki ni twahoera aria othe marugamaga thiini wa giikaro giki tukahoera praise and worship Ngai witu ona tukamambararia na kuri we mwathani marokaga kiroko tene na makenda gwikira nyumba ino yaku riri ona gukwambararia na gugwita Ngai ni twakimakabithi moko-ini maku mwathani maheage wendo ucio no meke maundu mega no karathima families ciao ona wenyewe ni twahoera gikundi gia kwaya Jehova ni twamiga moko-ini maku Ngai tugithoma buku ya Ngai ni tukuona ati kwaya niyo yatongoririe na ruthingo rwa Jerusalem lukimomoka mwathani kwaya tongoretie twahoera kwaya ino itu ya kanitha uyu Jehova twamikabithi moko-ini maku Ngai ni twakuria na gitio witikire kumihumbariri waku Ngai
etekera mwathani kuiguira tha kwaya andu othe ara mangihota gukwambararia ni tondu thiini wa uini uyu mwathani uinagwo nyumba yaku mwathani ti mundu wambararagio niwe Jehova na ni ugite ni mundu o wothe ni akauga kiheo kira wamuheire uria na kihuthira reke mundu wina mugambo ngihota kuinira Ngai ni tondu guku gutire na fufu mwathani Ngai witu tuke tukuinire na nigetha tukwambararie twanaina kundu kuingi mwathani no riu mwathani twamuite kwenda gukuinagira we na gukwambararia na nigetha mwathani ritwa riaku rituike ria kugocwo na nigetha andu aingi maume mwena wa mucukani moke mwena waku Ngai wi mwihokeku utwirite twakuhoya ni urituhingagiria ni tukwenda kuona guoko gwaku kura kuri tha na kuria kuri hinya Jehova na riu mahinda mega maya ma rucini twina witikio tutikuma uria tukire ni uguturathima ni utuhete uri ugutuhe kiugo giaku mwathani ni twamukabithi moko-ini maku Ngai ni twakuria na gitio Ngai witu tuigue mugambo waku mwathani ni tondu ni tui mwathani kuhitukira ucio wamurite hari andu aingi ni tukuigua kiugo giaku na nigigutuika gia guturathima kiugo kiria gutuhe mwathani ni tui nigigutuika gia gutuma tucenjie kiugo kiria gutuhe kiria mutumite nigigutuma tutuike akurathimwo ni kiugo gigutuika irio citu iritumaga mwathani tuikarage tugiciethagumagia mahinda mari mothe na igatuma tuhote guthie rugendo tuiguire tha we Ngai mwega murathime mwike maundu mega ririkana mawira maitu maria turutaga Ngai witu marathimage na nigetha mwathani ndira waturathima mawira-ini macio turaruta makwandikwo ma biashara ma migunda Jehova o mundu njireri onaga mbeca ciake cia gwiteithia Ngai witu gatumaga tuone tugie na gutherema na nigetha tukona kindu gia kurehe thiini wa nyumba yaku Ngai tuteithie mwathani ona kwenda kuohora indo citu na nigetha igoka kuruta wira thiini wa giikaro giki mwathani ni tondu ni twiyakeire manyumba manene ona maundu manene twinamo na nyumba yaku urauga ni kigigi tutikwenda nyumba eno ya karati na etuike kigigi ni tukwenda kurehe indo citu mwathani karuta wira na cio ciaruta wira wakena na ithu gatutheremia na ugatuhumbariri tuongerere matuko ma gutura thi no Jehova Ngai witu o umwe witu hamwe na ciana citu na arata mwathani na matuko matari mathi na mwathani ni twakuhoya utwirite maundu maria mothe tukahoya na turi nyumba-ini yaku ni tondu guku nikuo turagira Ngai witu ni ugatuhingiria twina witikio ni ugutwika maundu manene na mautugi na ni tugutura tukenete na tugite we Ngai munene na tondu twahoya maundu macio mothe twinyihitie na tugutiite twahoya o wega-ini ucio waku na wa muruguo Jesu na niwe mwathani na muhonokia witu Amen. Ithe witu ore iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke ora wendete we ni wikaga guku thi tureka kuu gwaku iguru utuhe muthirio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu ta uri tuhagirira matwihagia ndukatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokigia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo ni wega ni tuthiite o wega ihinda riri tukurihũthĩra na kuina na tukwambĩrĩrio ni church choir na Shalom district iharagirie unapozulu wengine Yesu naomba nisikie unapozuru wengi ine usinipite Yesu Yesu usinipite
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hima ndugu, tuingie, lango halijafungwa. Likifungwa mara moja, halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Sharon District Redmond, after Sharon Redmond timu yake meharirie. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, gekeno gitu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we
Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kĩama kĩa ma na kĩa ũthingu.
Wathani agoshwo. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩrathimwo na rwĩmbo nĩ Gideon. Gideon ena rwĩmbo arekodete na nĩakwenda rwoyo na video. Bwana Gideon shika mic. Na nĩajũrĩtie tu nĩrũkũrekodwo, nĩakwenda andũ masmile, nĩakwenda andũ moneke video marĩa akenu, andũ akaranda nĩ akenu, nĩ athaka. Kaũndũ kau ũguo andũ batie kũnuna mũno. Andũ mekĩre ga spirit kau ka rwĩmbo. Ndĩmũndejaga igoti. Katigo Bwana Kinywa. Mwendeja kogoreke nyeje my brother haha. Karibu sana bro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Team Gideon. Mbele ya timu yeye halililie, ninataka niwapatie kidogo ni nini wimbo hii inasema. Wimbo main theme yake ni kazi ya Mungu ni sasa. Ni kwa sababu kila mtu inatoka katika kitabu cha John chapter 9 from verse 4. Yesu alikuwa anasema inampasa mwanadamu kufanya kazi mchana, maana usiku unakuja na mtu hataweza kuifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe na mimi kunao mchana wako. Mchana wako ni sasa, uko na nguvu. Kuna wakati nguvu itaisha au utakuwa na wakati wa kufanya kazi. Kuna wakati uko na pesa saa hii na pesa zitakuja kuisha au utafanya kazi ya Mungu. Na zaidi kila mmoja ataenda kaburini. Mimi nitakufa na wewe utakufa. Au utakuwa na wakati wa kumfanyia Mungu kazi. Wakati ni sasa. Na sasa naamini ya kwamba sababu it is live coverage, hata nyinyi mtasimama ndio muweze kuimba pamoja na sisi. Wimbo itaweka kwa screen, utaweza kuimba. Unajua si mzuri, hii wimbo itaenda mahali popote hata East Africa na itakuwa inaonekana wewe umekaa chini unalala. Thank you. Elek. O mwanadamu, umemwasi Mungu na siku zako zikapunguzwa, na zote pia ni za majuto mengi na tabu nyingi hapa duniani. O mwanadamu, umemwasi Mungu na siku zako zikapunguzwa, na zote pia ni za majuto mengi na tabu nyingi hapa duniani. O mwanadamu, geukia Muumba wako ufanye kazi yake bado mchana, usiku waja na giza nene sana, kufanya kazi yake hatutaweza. Maua wewe uchanua sana, na hatimaye wewe ukatwa kama kivuli. Ni wa kupita kweli wala kuishi, wewe hauishi kama maua. Wewe uchanua sana, na hatimaye wewe ukatwa kama kivuli. Ni wa kupita kweli wala kuishi, wewe hauishi. O mwanadamu, geukia Muumba wako ufanye kazi yake bado mchana, usiku waja na giza nene sana, kufanya kazi yake hatutaweza.
nayo maovu huandamana nawe, wala kisafi kwako hakipatikani, na siku zako zimehesabiwa zote, nayo mipaka huwezi kuvuka. Nayo maovu huandamana nawe, wala kisafi kwako hakipatikani, na siku zako zimehesabiwa zote, nayo mipaka huwezi kuvuka. O mwanadamu, geukia Muumba wako, ufanya kazi yake bado mchana, usiku waja na giza nene sana, kufanya kazi yake hatutaweza. Lakini sasa unatumaini kweli kwa ule mti uliokatwa, utachipuka kwa harufu ya maji, machipukizi yake hayatakoma. Lakini sasa unatumaini kweli kwa ule mti uliokatwa, utachipuka kwa harufu ya maji, machipukizi yake hayatakoma. O mwanadamu, geukia Muumba wako, ufanya kazi yake bado mchana, usiku waja na giza nene sana, kufanya kazi yake hatutaweza. Ya praise team na marĩkia kũina matuinithie mass choir. Karibuni. Ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia
nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza. Maishani mwangu ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la pembeni, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka maisha yangu Baba nijengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu Yesu nijengwe juu yako. Ndoa zilizojengwa juu yako Yahweh hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yahweh hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Yesu ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu Yesu. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako. Ndoa zilizojengwa juu yako Yahweh hazivunjiki kamwe. Zilizojengwa juu yako Yahweh hazivunjiki kamwe. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. Bali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, wala ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, asha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza. Maishani mwangu ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kutamani sana. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako,
jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, ninataka Ebeneza jengwe juu yako, jiwe langu la thamani, nakutamani sana. Mwathani agocwo. Amen. Turogame tugoshe Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe. Ningependa tu kwa dakika moja tusalimia jirani hapo, mjulie hali, mwambie Bwana nakupenda. Fikisha salamu zangu. Bwana asifiwe. Watu waongei. Salimia yeye kidogo, ambie Bwana nakupenda. Eni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tumusifu Bwana kwa viwango vingine. Haleluya. Wacha nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewa magegania. Wacha nione makofi kwanza. Ngai wakwa Ngai wakwa wewa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewa magegania. Ngayore mwega, Ngayore mwega. Shika kichwa. Aya, twende. Twende. Kidogo kidogo. Maringo kwa Yesu. Twende mabega. Hallelujah. Twende kiuno. Everybody. Aya. Nataka kuhesabu 1 2 3. We jump and wave. Hallelujah. 1 2 3. Jump and wave. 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 Everybody, everybody, hallelujah. Aya, shika kidogo. Tukimalizia, kuna wimbo imegharimu sana wakati mwingi kujua, na ilikuwa inaimbwa sana na mama yangu, anaitwa Mama Wangatia. I wish angekuwa leo nimeshika. Hebu shika kii nisikie. Morothi wa Juda okagoro Morothi wa Juda okagoro Morothi wa Juda okagoro yako
Okaona nime. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro yako. Bwana asifiwe. Nime. Wacha niimbe tusitumie kipaza sauti, si ndio? Murodhi wa Juda okagoro aha. Murodhi wa Juda okagoro aha. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. hapo Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. wapi watu wa mabega twende Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro. Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi wa Juda okagoro. okagoro Murodhi wa Juda okagoro yako. Okaona nime. Bwana asifiwe. Nikimaliza kabisa nikae chini. Leo nataka tumalize na nyinyi, si ndio? Bwana asifiwe. Wangapi wanafurahia? Bas, sasa sisi hatutaimba na hiyo vitu. Tutazima kidogo. Shika kini nisikie. Murodhi wa Juda okagoro Murodhi. Tuimbe na sisi. Okago. Tukipiga makofi yetu pole pole tu. Pole pole tu. Murodhi okagoro I love that. Hallelujah. Pigia tu Bwana shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Chairman, ukiniruhusu tu kwa dakika moja. Asante. Naomba tu mtu mmoja, si ndio? Hiyo song nimelani kama wiki kama 2. Sikujua. Na nimejua kwa Kikuyu lakini kwa Kiswahili mali kwingine sielewi, si ndio? Kuna mzee wangu hapa mmoja sana na kwa mzuri kwa kunifunza. Hii ni hii. Nataka leo atufunze kwa dakika tu moja. Hii wimbo inamaanisha nini kwa sisi ambao tusikii Kikuyu? Ama tunasikia Kikuyu lakini hatushiki sana, si ndio? Wacha atufunze kidogo. Ni Murodhi wa okagoro. Asante. Kwa dakika moja tu. Funze kwa Kiswahili. Murodhi wa Juda okagoro. Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili nasemaje? Simba wa Yuda. Simba wa Yuda? Hacha nipate mwingine. Hii inakaa interesting. Simba wa Yuda kuja kwa moyo wangu. Simba wa Yuda? Washirika tuseme Simba wa Yuda kuja kwa roho yangu. Ama? Bwana wabariki sana. Nawapenda sana. Amen.
Mwathani agocwo. To appreciate that son. It is good tondu ni araria Gikuyu. Ungithii kwao no ko nduri kindu unginyita. Mwathani agocwo, but we will learn. Nituguthoma kuri we. Ahinda riri ni ria kumenyio maundu maria mari kuo. Tukinyitagwo ugeni ni Elder Moshe. Mwathani agocwo. Ngai aheo goci. Retwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Moche. Jesu ni mwathani. Ni ahonoketie na akahe kirigiro kia muoyo. Rucini rwega ni njiguite gukena ndi thiini wake. Na ndi thiini wa kigongona-ini giake. Ni ngoya mweke o ndimunyite ogeni thiini wa gikaro giki. Inyuothe mukire nigetha tumathie mwathani. Ona tumumenyithie mabatara maitu. Ona makiria tuigue mugambo wake. Ngai amurathime ndu wa gwitikira guka. Ugukira mundu ucio murigainie nake umwire thengio ni guka nyumba-ini ya Ngai. Ningunyita ogeni ageni othe aria matugeneire thiini wa gikaro giki. Ningumoria na gitio metikire kurugama nigetha tumanyite ogeni na njira ya mwanya. Ageni othe ni marugame na nginya ageni a Gideon. Twina Gideon umuthe ni munya wa Gideons International. Karibuni sana. Tutiri na ageni agitiga Gideon. Ngai amurathime na mwike wega. Tu appreciate ageni acia Gideon. Ningunyita ogeni aria maratwirorera ng'enda-ini maigue me karibu muno thiini wa service ino magithii na mbere na guthikiriria mugambo wa Ngai. Ngunyita ogeni muhunjia witu uria gutuhunjiria service ino ya Gikuyu ni Elder Peter Munene kuma kuria Kanjuri PCA Church Muthea Parish Kirimara West Presbytery. Uigue karibu muno karatina ugitwirora mwathani agutumire otwire tumu appreciate. Nikunyita ogeni group on duty ni Shalom District marutirie gutungata kuma rucini na matire maranoga. Ngai amurathime ndu wa gwitikira guka gutungata thiini wa kigongona-ini giake. Mutikuma uguo mukuma na kirathimo kia Ngai. To appreciate Shalom District. Group on duty next Sunday ni Parish Boys and Girls Brigade. District fellowships turamumenyithia ati district ciothe igacemania guku kanitha-ini muthenya wa Friday mweri 29 October 2023. October or September 29th September 2023 kuma thaa 10. Ngai amuteithie tukoka twi hamwe getha tutungatirwo ni Ngai. Uguo niguo twaiguaniire fourth Friday ya every month ni turikuga kanitha-ini turi district ciothe nigetha tugacemania tukagĩa na fellowship imwe na turambĩrĩria mweri wa September. Ma district members ni marorio macemania haria hakuhĩ na gate ya mutungatĩri thutha wa service ino. Macedonia district members onao ni marorio matigwo thutha wa service ino macemania haria hakuhĩ na bathi haria bathi ipakagwo niho tugucemania thutha wa service ino. Ni gugakorwo na all men prayer breakfast muthenya wa mweri 7 October 2023 kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia rũcinĩ guku kanitha-ini. Mamenyerete gucemania second Saturday of the month, no mweri ũyũ ũroka wa October magacemania the first Saturday of the month na nĩyo mweri icio 7. Kwĩna kĩmenyithia kiumĩte kũrĩa Tumutumu School for the Deaf maratumenyithia atĩ mena training ya Kenya Sign Language kuma muthenya wa mweri 21 November nginya muthenya wa mweri 25 kuria Tumutumu School
for the hearing impaired, na akorwo nĩ ũgakorwo kuo rĩ boda kana nĩ ũkũrĩha marĩhi ma boda nĩ 3,500 ndukũ icio ciothe, na ko gũthiĩ kuo rĩ day scholar nĩ 2,500 shillings, na charges icio iranyitanĩra boarding, gĩthomo kĩu ũgathomithio na certificate ĩrĩa ũkaheo. Registration irathiĩ na mbere kũu cukuru kuma Monday up to Friday thaa 2 nginya thaa 11, na no ũmenyithie head teacher contact ciake cia karatathi-inĩ gaka ũngĩkorwo interested, kana Madam Juliet kana secretary wa kũu Tumutumu School for the Deaf. Ũguo akorwo na interest ya gũthoma Kenya Sign Language nĩ ũkũrio na gĩtĩo wĩyandĩkithie. Kuma kũrĩa Equity Bank nĩ maratũmenyithia kana magatũhe awareness ya andũ arĩa mahũraga thimũ thimũ citaumĩte kũu kwao bengi kana kana digital areas, magatwĩra atĩ you be aware of the fraudsters, na arĩa mandĩkaga messages makakwĩra nĩ megũgũteithia, kana magakwĩra namba yaku ya account nĩ registeredwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtanaria na ũtanahena details ciaku, no wega kũmahũrĩra thimũ nĩ tondũ makũhũragĩra na namba ya 0763 000. Koguo be aware of that, ndũkaheanaga details ciaku kũrĩ mũndũ o wothe wakorerera, nĩ tondũ tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Tũmũ appreciate wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na Elda Wainaina. Twana tuothe nĩ tũrehwo haha na aciari atuo no moke o nao angĩkorwo me hakuhĩ, na twana tũrĩa tũngĩ tũtaroneka tũrĩ nda-inĩ cia manyina mao no tũrehwo nĩ manyina mao nĩgetha tũcineane mbere ya Ngai. Wakorwo nĩramenya nĩ ũkuĩte kana, ĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũneane kana kau karĩ nda hamwe na twana tũtũ. Nĩ tũrĩkaga ũguo maita maingĩ na no tũrageria kũrora ũrĩa nginya tũrĩũkaga mbere nĩgetha ciana ici igathiĩ church school, na tũgũkĩũria athuri a kanitha o nao nĩ marĩũkaga nĩgetha tũkarigicĩria ciana ici nĩgetha ũndũ ũcio ũgagĩũka wega. Karibuni sana watoto. Kanisa tusimame, tuĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Tũgĩkaga ũguo nĩ tũkũria andũ arĩa bundi wa mĩtambo nĩgetha macurie wĩtĩkio nĩguo ũcio, nĩgetha mũndũ wothe nginya members makahota kũgũthoma, tondũ twakinyire o digital rĩu tũtikuaga mabuku, rĩu nĩ kũthoma tũthomaga screen-inĩ na noguo gũkĩrĩ. Karibiani, kwani wengine wako nyuma? Haya, tunakaa simama hapa, turogame haha ũguo, ũgũtũtongoria na kumbura ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ? Mwana ũmwe, mũciari ũmwe? Mzazi mmoja? Kuja. Thank you. Kuja, hiyo ni mzuri. Sorry. Rĩu ũmũthĩ tũgũtongorio nĩ mũciari na ũhoro ũcio nĩ mwega. Uge rĩtwa rĩaku na nĩ mũhonoku, tũcoke tũtongorie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Beatrice, ndĩ mũhonoku, tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponti Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua,
agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ akainũkire akiuma kũrĩa akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu arĩ gĩtĩ-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ithe Mwene-Hinya Wothe nĩ akaima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũtheru nĩguo kwanĩtha mũtheru mũgathe ũrĩko, nakuo kũrĩoka kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mauti magathira. Amen. Haya, tu watoto moko jera. Moko jera. Wewe. Unajua mimi ni mwalimu wa chat school. Haya, leta huyo mtoto. Tumkapate. Atalia. Katohoe nawe. Mokojera tuombe kai tuhoe ni tũcokeria ngatho Ngai mwega mũtugi na mũiguatha nĩ ũndũ wa mweke watuhe nigetha gutuneane ciana ici ũtuhete moko-inĩ maku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũtuhete mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha ũtũrekere mahĩtia maitũ nigetha tũgĩe rũmwe nawe. Twenda kũneana ciana ici moko-inĩ maku Ngai ici watuhe mahinda maya ici Mwathani ici harĩrĩrio nĩ aciari ao wega nigetha ciũke ithomithio kiugo gĩaku. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ mona arĩ wega macirehe kĩgongona-inĩ magitĩre no mamenyerere no tũme ciana ici gĩkũra ikũra igwĩtigĩrĩte igwe tũthĩrĩirie Mwathani ona ihetwo Mwathani kĩrĩa gĩothe cingĩbatara nĩwe kũhĩtũkĩra aciari ao kũrĩa Mwathani marĩ gĩikaro gĩkĩ na no mendaga Mwathani ũmahe ciana ona ũmaririkane na njĩra nene nigetha magĩe na ihinda rĩa gũcokeria ngatho tondũ twacokia ngatho twa ciana ici Ngai. Kũrĩ ciana ingĩ itanahota gũka Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ciĩ kũndũ gũtiganĩte imwe irĩ macukuru ciĩririkane Mwathani no ciĩrathime ũkĩrathima ciana ici ũtũhete. Rathima arutanĩria Mwathani mathomithagie ciana ici makĩrutĩra wĩra mũnene mũno ũtarĩ mũcara. Thiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmatuga na ũtugi waku wa magegania ona arutanĩria Mwathani mathomithagie ciana ici ũtũhete thĩinĩ wa macukuru matiganĩte no maririkanaga no marathimage. Thengiũ nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Mwathani kuona arĩ wega tũkaneanaga ciana ici harĩ we Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa ciĩria Mwathani ũkĩheanĩte oro nao thiĩ na mbere na kũmatuga na ũtugi wa ndukane kĩmũthenya makaga kĩndũ gĩa gũtũkorera ciana ici. Thengiũ nĩ tondũ kũrĩa nao aciari angĩ Mwathani ũheanĩte mena ciana thĩinĩ wa nda ciao maririkane Mwathani ũmaririkane no matuge na ũtugi waku ciana icio igĩkũra na rĩrĩa Mwathani igaciara no makaririkana ona gũgũcokeria ngatho. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũtugi ũrĩa twagũkaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Asante. Rĩa mathoma ithoma rĩa mbere rĩrauma thama 2 kwambĩrĩria 1 nginya 5 ya kerĩ no continuation ĩyo kuma 6 nginya 10 athomi nĩ meyũ. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Pauline wa Mbui kana nyina ya Kamau. Nĩ nyenda Mwathani tondũ wa kũhonokia. Tũrathoma thama 2 kumia 1 nginya 5. Tũkwambĩrĩria gũthoma. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba oro ya Alawi. Nake mũndũ wa nja ũcio akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ. Na rĩrĩa onire atĩ nĩ kana gathaka mũno agĩkahitha mĩeri 3. Na rĩrĩ rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte agĩgathondekera gathandũkũ ka marura agĩgathinga na rami agĩcoka agĩkahaka rami mũtwe katweku agĩkĩra kana kau thĩinĩ agĩkaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nake mwarĩ wa nyina akĩrũgamaga haraya na hau karĩ nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Na rĩrĩ mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka nĩguo agethambe rũĩ, nacio ndungata ciake cia airĩtu igĩcangaga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nake akĩona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩinĩ akĩrekia mũirĩtu ũmwe wa mũtungataga akĩmwĩra akagĩre. Mwathani arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Tuthiĩ na mbere na gũthoma. Agĩkĩhingũra akĩona kana na atĩrĩ gakenge kau
gakirira nake agikaiguira tha akiuga atiri kana gaka nikamuhimbirania nake mwari wa nyina akiuria mwari wa Firauni atiri ni ukwenda thie ngagwitire mutimia muhimbirania mureri wa ciana niguo akwongithirie kana gaka mutimia muhimbirania mureri wa ciana ketucokere hau nake mwari wa nyina akiuria mwari wa Firauni atiri ni ukwenda thie ngagwitire mutimia muhimbirania mureri wa ciana niguo akwongithirie kana gaka nake mwari wa Firauni akimwira atiri niguo githie nake muiritu ucio agithie agita nyina wa kana kau nake mwari wa Firauni akimwira atiri oya kana gaka uthie nako ukanyongithirie na ndirikuheaga mushara nake mutimia ucio akioya kana kau agicoka gukongithagia nako kana kau gagikura agicoka agigatwara kuri mwari wa Firauni gagituika murwe nake agigatua Musa akiuga atiri ni undu ndakanarute mai-ini. Mwathani arathime ithoma riake itheru na rio ritwa riake rigocagwo. Ni ndamuthomera njitagwo Charity Muthoni wa Macharia. tukuhariria ngoro citu na kuina rwimbo njeru ni 228 na ngoro 179. 228 njeru na ngoro 179. Ni kwihoka uthakame na uthingu wa Mwathani ndingihoka ritwa ringi no ria muhonokia witũ nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati mahinda manene ndĩhokaga ngoma yake rĩrĩa ngucanio nĩ ũru oyaga Jesũ andĩke nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati nĩndeithagio nĩ mwĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake rĩrĩa nacio mĩnyamũte tondũ wa thakame yake nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ wake nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Itikira Ngai ithe witũ gũtũteithia mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ ũtũhete na nĩgetha twĩhande ihiga-inĩ
nĩ tondũ kũndũ kũngĩ kwĩna ũgwati Mwathani. Nĩ twerekereria mũbango-inĩ waku, nĩ tondũ Ngai ithe witũ we no we ũmwega, nĩ tondũ we nĩwe kĩrĩhi kĩa mathirĩ. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũtũiguĩra tha, na rĩu Jehova Ngai ihinda rĩrĩ rĩega rĩakinya, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka metha-inĩ yaku. Kiugo gĩaku Jehova Ngai gĩtwĩraga ndwaraga metha rĩrĩa arĩi matarĩ ho. Amũkĩra ũgooci, riri na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ warĩte metha ithe witũ wa igũrũ, naguo mũgate wa muoyo nĩ ũgũtwenyũrĩra. Ĩtĩkĩra kwenyũrĩra ngoro o yothe ĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũgate wa muoyo, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume twĩrathimĩirwo nĩwe. Andũ aku magĩikara thĩ na niĩ ndũngame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe ta ũrĩa wanahũthĩra hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani ndĩrotuĩka kĩrathimo, nacio ciugo iria ingiuma meciria-inĩ makwa na kanua-inĩ gakwa, Mwathani ituĩke ũteithio thĩinĩ wa andũ aya aku. Mwathani gĩtũtungatĩra ithuothe nĩ twagũthaithama, tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ. Reke ndĩmũgeithie inyuothe arata akwa, andũ a Karatina. Ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ. Mũrĩega? Ngeithio ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo mũnene wa Wachira. Macio nĩmo marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ maitũ rĩrĩa andehire thĩ ĩno, na rĩo rĩrĩa ndetĩkirie, nĩ tondũ nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩrerwo ngĩneneha, ngĩgĩa na ũhoro wa gũkũrana maũndũ na ngĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai wohanagĩra mehia. Rĩrĩa ndetĩkirie ngĩtwo Peter. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ngĩkorwo na marĩtwa matatũ, Peter mũnene wa Wachira, na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩmo mandĩkĩtwo marĩtwa macio ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ndungataga kũrĩa thĩinĩ wa parish itũ ĩtagwo ya Mũthea, thĩinĩ wa kanitha wa PCA Kanjũrĩ. Ndĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ngai agacoka akahe wĩra, nĩ tondũ maandĩko make mandirikanagia atĩ wĩra wake nĩ mũingĩ, no aruti aguo nĩ anini. Akanjĩta wĩra-inĩ wake thĩinĩ wa ngwatanĩro ya andũ a Gideon's International, na nĩkĩo ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndiũkĩte nĩgetha ngathĩrĩrie Gideon's, no nĩ njũkĩte nĩgetha njuge matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ndĩgĩkenete nĩ tondũ wa tha ciake na wega wake mũingĩ ũrĩa akinyagĩria andũ ake. Twĩna mũrũ wa ithe witũ wĩ haha nĩwe gũtũhunjagia gĩthũngũ. Arĩa matauma gĩthũngũ tuma kuo. Ĩka ũguo mũrũ wa ithe witũ. Mũ-appreciate-ini. Thengiũ mũno. Etagwo Maina wa Juma, na nĩwe ũtũhunjĩirie gĩthũngũ, na twatuĩka andũ arathime. Na niĩ ndagĩtuĩka nĩ niĩ ngũkĩhunjia Gĩkũyũ, na nĩkĩo rĩu ndĩkĩrĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha njarie meciria ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tũrĩ hamwe. Hallelujah. Amen. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Andũ a Karatina matiriganĩirwo nĩ niĩ mũno, arĩa manyonire hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga ngĩthiĩ ũguo ngĩthuaga, ndĩmaririkanire ũhoro wa Kamũnyore, na nĩ njũĩ. Amen. Ithe mũtiririkanire? Nĩ tũririkanire ũhoro wa kaũndũ kau, na nĩkĩo Ngai aratũmire ici ingĩaga kũrehe, ingĩrehe itherũ niĩ. Kararia nĩkĩ? Karakararia hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda kwaria maũndũ matarĩ maingĩ. Wa mbere nyambĩrĩre na kuuga atĩ ngwatanĩro ya andũ acio metagwo a Gideon's International nĩ ngwatanĩro ya athuri na atumia, na ngwatanĩro ĩyo nĩ andũ arĩa ahonoku makamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma ũkamakũra ũkombo-inĩ. Na nĩ ũndũ ũcio makĩgwatanagĩra na magekanĩra hinya ũhoro wa kũhunjia Jesũ
kona ciothe cia thĩ nĩgetha karumbeta rĩrĩa gakahuhwo tũgathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ tũtũranie na Mwathani kuo. Bwana Yesu asifiwe. Tukirutaga wĩra ũcio na njĩra nyingĩ. Njĩra ya mbere nĩ ta ĩno, tũkĩte na mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩgetha inyuĩ na inyuĩ mũkĩte tũke tũmũhunjĩrie, na nĩ tũgũkĩhunjia na nĩ tũhunjĩtie. Njĩra ya kerĩ nĩ ya kũheana irĩkanĩro kana kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo, na rĩu tũciheanaga tũhũ tũtekwendia, na nĩ tũrĩ na ngatho mũno ithuĩ andũ a Gideons, especially kampu itũ ya Karatina. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho andũ a Karatina Parish nĩ tondũ ũrĩa mwanarũgama na ithuĩ kũruta wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amũkĩrai ngatho kuma kũrĩ ithuĩ, ona makĩria ngatho ikinyĩre mũtungatĩri na session nĩ tondũ wa gũtũheaga mweke wa gũka kwaria kiugo kĩa Ngai, ona kũmwĩra ũrĩa twĩkaga na kũrĩa nja nĩgetha na inyuĩ mũkarũgama na ithuĩ. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwatũ support twandĩka irĩkanĩro, twathiĩ twaciheana macukuru, twaciheana thibitarĩ, twaciheana kũrĩ armed forces, twaciheana njera, ndĩrenda kũmwĩra nĩ kũrĩ maũira ma andũ aingĩ, ma andũ arĩa mahonokete kũhĩtũkĩra irĩkanĩro icio. Na kwoguo angĩkorwo kwĩna irĩkanĩro cianandĩkwo kũhĩtũkĩra parish ya Karatina, na andũ makahonoka kũhĩtũkĩra gwĩthomera, andũ a Karatina nĩo mahunjĩirie andũ acio, ti andũ a Gideons. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo nĩ tũkĩrĩ na ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama na ithuĩ, na mũtirĩ mwanoga, na nginya ũmũthĩ nĩ njũĩ no mũgũtũ support, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũyũ mwega o nginya Kristo atuĩka wa kũguũranĩrio. Nĩ ndarĩkia ũhoro wa Gideons. Ndĩrenda tondũ ti ndagĩka nyingĩ, chairman, ndagĩka ciakwa iria ũkũnjĩrĩte itigarĩte ndagĩka 10, na ti 10 nĩ nini, nĩ less than 10. Na nĩ njũĩ Mwathani nĩ akũndeithia kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ndanaria ndĩ o haha na andũ a Ngai nĩ magũtuĩka a kwĩrathimĩrwo. Nĩ ngũkũhoya wĩtĩkĩre kũhe meciria maku, wĩtĩkĩre kũhe ngoro yaku ihinda inini rĩrĩa ngũkorwo haha, nĩgetha tũgwatanĩre nawe, tũtuĩke connected na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda tũigue mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ. Nĩ twathomerwo ciugo ciake Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama gĩcigo kĩa 2. Twathomerwo kuma mũhari wa mbere nginya wa 5, rĩu nĩ ithoma rĩa mbere. Twathomerwo kuma mũhari wa 6 nginya mũhari wa 10, rĩu nĩ ithoma rĩa kerĩ. Ciugo ici endwa akwa iraria ũhoro wa mũtumia wahikĩtio nĩ mũndũ warĩ Mũlawi, na nginya mũtumia ũyũ onake arĩ Mũlawi. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ akĩrathimwo nĩ Ngai na ũndũ wa kũheo kana, akĩheo kana ga kahĩĩ. Namo matukũ maya mũtumia ũyũ ahetwo kana kau nĩ matukũ marĩa mũthamaki wa Misiri, ũrĩa wathamakaga thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, augĩte twana tuothe twa tũhĩĩ tũrĩa tuothe tũrĩgĩagwo nĩ Ahibirania tũkagĩa na ũhoro wa kũũragwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ atumia nĩ makũnyitanĩra hamwe naniĩ atĩ akorwo kũrĩ ruo rũngĩkorwo rwĩ rũnene, nĩ rĩrĩa mũtumia angĩheo kana na atuĩke wa kũ-witness na akore na maitho, gũcoke kũgĩa watho umĩte handũ hana atĩ kana kau koragwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene, na maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ arata akwa, atĩ mũtumia ũyũ rĩrĩa agĩire kana gaka na akagĩire ihinda rĩrĩa gwathanĩtwo atĩ twana tuothe twa tũhĩĩ tũũragwo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga we mũtumia ũyũ agĩtua itua. Na arata akwa ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũmenya mũthenya mwega wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kwaga kũnoga. Ĩra ũcio ũngĩ tigaga kũnoga. Ĩni tigaga kũnoga. Mũtumia ũyũ akĩaga kũnoga, ona harĩa amenyaga atĩ watho ũyũ umĩte
nyũmba-inĩ ĩna hinya, umĩte nyũmba-inĩ ya mũthamaki, we agĩtua ndekũnoga. Na maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, atĩ agĩikara akahithĩte. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Agĩikara ahithĩte kana gaka ihinda rĩa mĩeri 3. Na rĩrĩa mĩeri 3 yathirire, mũtumia ũyũ maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, akĩona atĩ ndangĩhota gũikara o ahithĩte kana gaka, tondũ no kareka atĩa? Halo, no kareka atĩa? No karaneneha. Akĩona ndangĩtũũra akahithĩte. Na nĩ ũndũ ũcio maandĩko ma Ngai marauga agĩthiĩ na mbere na kwaga kũnoga. Kiugo kĩa Ngai kĩauga agĩthondeka gathandũkũ. Agĩgathondeka wega gathandũkũ. Agĩcoka agĩthinga tũmĩanya tuothe na rami. Na gathandũkũ gaka maandĩko ma Ngai mauga athondekire na manyamũ metagwo marura. By the way, nĩ wega kũmenya nginya marura nĩ marĩkũ. Tondũ maybe nĩ andũ aingĩ matoĩ marura. Na marura makũraga mũno kũrĩa nderere-inĩ cia rũĩ. Nderere-inĩ cia rũĩ ũrĩa rũĩ rũthiĩte, kũu nĩkuo marura makũraga. Maandĩko mauga agĩthondeka gathandũkũ na marura. Agĩcoka agĩthinga tũmĩanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Andũ a Karati na ĩro mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie nĩ nginya ũthinge tũmĩanya. Gũtirama, it is a must. No nginya mũtumia ũyũ akĩona gathandũkũ gaka ona athondekete, kana gaka gatingĩtuĩka safe karĩ thĩinĩ, gathandũkũ gaka kena mĩanya. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Na nĩ ũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, agĩthinga mĩanya yothe na rami. Arĩkia gũthinga agĩcoka agĩũka na rami ũngĩ warĩ mũtwekatweku. Rĩu ningĩ agĩitĩrĩria nĩgetha gũtikae kũgĩa kamwanya ona kamwe kangĩtigara. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, arĩkia gwĩka ũguo agĩcoka akĩoya kana gake agĩgekĩra gathandũkũ-inĩ kau na agĩkunĩka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda tũririkane atĩ ndarĩ arakinya gwĩka atĩa? Ngai, tũrĩ hamwe? Ndarĩ arakinya gwĩka atĩa? Ĩro ũcio ũngĩ ndarĩ arakinya kũnoga. Nĩ ũndũ ũcio ona ithuĩ tũtikanoge. He mũini wa rwĩmbo oinaga rwĩmbo akangenia mũno. Na nginya ona ndĩ mũini. No niĩ nyinaga ciene. Hallelujah. Niĩ ndinaga ta acio mauma haha. Acio mauma haha rĩ, ona ngũiguaga ta ngũma join. Engwe nĩgetha ndĩnyitithanie nao nduĩke ũmwe wa arĩa manaina. Niĩ tondũ ndĩ mũini wa nyĩmbo no nyinaga ciene. Mũini ũmwe wa rwĩmbo ainaga gĩcigo kĩmwe agakenia ngoro yakwa akaina akauga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja, ngona rũgendo rwaraya na ngorwo nĩ hinya, no ndaigua mũgambo wa ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie. Mũini wa rwĩmbo akaina akauga, rĩmwe niĩ ta mũnene wa Wacira nĩhotagwo ona ngagĩa na kĩ? Ona ngagĩa na nganja, ngona rũgendo nĩ rũraihire na challenge nĩ igĩire kuo, no rĩrĩa ndaikara ta ngũnoga. Mũini akaina akauga atĩrĩrĩ, no ndaigua mũgambo ũkanjĩra nyũmĩrĩrie tondũ Mwathani akirie gwĩka atĩa? Akirie gũka. Mũtumia ũyũ akĩaga kũnoga tondũ nĩathikagĩrĩria mũgambo, na akaigua mũgambo wa Mwathani ũkĩmwĩra, ona kũrĩ o ũguo ndĩ o hakuhĩ nawe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ona gũtariĩ o ũguo, ona gũtuĩtwo watho ũcio, ona kũhĩtũkĩtio ũndũ ũcio, niĩ ndĩ o hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũtumia ũyũ akĩaga kũnoga. Kiugo kĩa Ngai kĩauga agĩkĩra kana gake gathandũkũ, agĩcoka agĩka atĩa? Halo, agĩcoka agĩkunĩka.
akunĩka agĩkua gathandũkũ kau, agĩikũrũka nako o rũĩ, nĩ tondũ nĩamenyaga angĩikara nako thĩinĩ wa mũciĩ gũkinya gũka gwĩkwo birigiteni, hihi kahota gwĩka atĩa? Kahota kũhingũrwo na kana gake kagĩe na ũgwati. Na arata akwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, agĩgatwara o rũĩ, kĩrĩkanĩro kĩauga agĩkaiga ithanjĩ-inĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nake mwarĩ wa nyina, kĩrĩkanĩro kĩauga agaikaraga o haraihu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Agaikaraga o haraihu, agĩcũthagĩrĩria harĩa gathandũkũ karĩ, nĩgetha onekana kũrĩ ũgwati ũngĩũka ũkore kana karĩ kũu. Koguo kana gaka karĩ kagitĩre in a way atĩ ũgwati o wothe ũngĩakinyire gũka nĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩakagitĩire. Ciugo ici irenda gũtwĩra atĩa mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ? Tũtirabatara maũndũ maingĩ andũ a Ngai. We need only the protection of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Tũrabatara tu ũgitĩri wa Roho Mũtheru wa Ngai. Kana gaka gagĩikara karĩ o gathandũkũ, nyina akaumaga o harĩa aikaraga, agaikũrũka rũĩ, agathiĩ agakongithia, agacoka ageka atĩa? Agacoka. Na kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, mũtumia kana mũirĩtu ũyũ wa Firaũni, warĩ mũirĩtu wa mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni, gũgĩkinya hĩndĩ agĩikũrũka rũĩ-inĩ rũu nĩgetha athiĩ agethambe. Ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai arutaga wĩra arata akwa, atĩ ona angĩkorwo kĩambĩrĩria rĩmwe nĩkĩonagwo ta gĩkĩnini, ona angĩkorwo kĩambĩrĩria rĩmwe nĩ gĩkũhũthio, ona angĩkorwo kĩambĩrĩria rĩmwe nĩ gĩkũnyararwo, kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩkoragwo na ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũtumia ũyũ kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ kĩnini mũno gĩkĩonwo, ona hihi nĩ kĩahũthagio na gĩkanyararwo, no nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ nĩ athogothanagia maũndũ Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai agĩthogothania maũndũ, mũirĩtu wa Firaũni akĩnyitwo nĩ tamaa ya kwenda gũthiĩ rũĩ gwĩthamba. Na arata akwa ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ andũ a Karatina, purpose ya mũirĩtu ũyũ gũikũrũka rũĩ ndĩarĩ tu nĩgetha athiĩ agethambe, no nĩgetha Ngai athondeke ũrata gatagatĩ ka Ahibirania na andũ a Misiri. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩkanĩro kĩauga agĩthiĩ gwĩthamba, na rĩrĩa ethambaga, airĩtu ndungata ciake nao maikarĩte gũkũ hũgũrũrũ-inĩ mamũgitĩre nĩgetha gũtikae kũgĩa onake ũgwati ũngĩka atĩa? Halo, nĩ tũratwarana tũrĩ hamwe? Nĩgetha nake gũtikae kũgĩa ũgwati ũngĩmũkora tondũ nĩ mũirĩtu waũ? Nĩ tũratwarana tondũ nĩ mũirĩtu wa mũthamaki. Nao maikarĩte gũkũ hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha marũthĩrĩrie kana kũrĩ ũgwati ũngĩmũkora. Na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ na mbere na gwĩthamba, maitho make makĩhingũka wega, akĩona gathandũkũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Agĩtia mũirĩtu gathandũkũ karĩ, rehei gathandũkũ gaka ndĩrona. Gathandũkũ gakĩrehwo, na rĩrĩa karehirwo, maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, agĩgakunũra. Agĩkora kĩ? Aya, agĩgakunũra agĩkora kana. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa arorire kana kau, kana gaka gakĩrĩra. Gũkarora gwiki gagĩka atĩa? Karĩ hĩndĩ ĩyo kauma gathandũkũ-inĩ na gathandũkũ kauma gakunĩke na gagakũrĩraga. No rĩu nĩ tondũ wa connection ya Ngai, gathandũkũ karĩkia gũkunũrwo, na mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Firaũni arĩkia gũikia maitho na gũkona, gagĩka atĩa?
gakirira mbandiko ma Ngai mauga atiriri nake agikaiguira tha. Hallelujah. Tha cia Ngai cianĩkĩtwo mũtharaba-inĩ itũraga Gologotha andũ ake mone nĩ kwanĩrĩra ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Agĩkaiguĩra tha nĩ tondũ wa kĩrĩro. Amen. Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩro kĩagĩa na rĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya praise twagoca Ngai twacoka twerekereria twambĩrĩria kũheana mabataro maitũ kũrĩ Ngai. Kwĩ mabataro makoragwo me maritũ o atĩ ngoro ĩkĩmarekereria maithori nĩ maumaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kĩrĩro namo matũ ma Ngai nĩ mathikagĩrĩria kĩrĩro kĩu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Kana gaka gakĩrĩra na rĩrĩa mũtumia ũyũ mwarĩ wa Firaũni aiguire kĩrĩro gĩako maandĩko ma Ngai marauga agĩkaiguĩra tha. Akaiguĩra tha akiuga kana gaka nĩ ka mũtumia mũhibirania. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Na rĩrĩa acũranagio ũguo na akĩyũragia ciũria mũirĩtu ũrĩa warĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa kana gaka na aikaraga gũkũ hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha one kana kũrĩ ũgwati ũngĩkora kana karĩkũ agĩkuhĩrĩria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũrĩ situation-inĩ ya mũthemba mũna nditũ, Roho Mũtheru nĩ arĩkuhĩrĩria nĩgetha atuĩke ũteithio waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũirĩtu ũyũ agĩkuhĩrĩria nĩguo maandĩko ma Ngai mauga akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ngwethere mũtumia mũhibirania mũreri wa ciana nĩgetha gakuongithagĩria kana karĩkũ? Tamaka nĩ tondũ harĩ na uwepo wa Mungu. Mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Firaũni ndaigana kũresist, ndaregire. Akĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, ĩthio mũrehe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mũirĩtu akĩhanyũka. Ithe ndakĩũĩ nyina? Haro tũhe hamwe. Nĩndĩrenda gwĩtĩkia tondũ nĩ tũratuĩka connected, andũ arĩa tũtauma connected. Githĩ tiguo? Mũirĩtu akĩhanyũka akĩgĩra nyina ũrĩa waciarĩte kana karĩkũ? Ũrĩa waciarĩte kana gaka. Maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ atĩ akĩnengerwo kana gaka nĩ mwarĩ wa Firaũni. Akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũnyongithagĩrie kana gaka na nĩ ndĩkũheaga mũcara. Hallelujah. Ĩkai mũtarona Ngai ũyũ ũrĩa arĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũtũmbi nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio nĩ wa magega. Hallelujah. Ndiũka nĩ ũrona ũrĩa Ngai araruta wĩra. Mũtumia ũyũ wathĩnĩkaga tondũ nĩ aiguaga ruo rwa kana gake. Rĩu ningĩ nĩ aneoko athiaga karere na nĩ arĩrĩhagwo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũka nĩ mũrataũkwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ akwa akaratina ndĩ kĩgongona-inĩ mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ. Tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tondũ hĩndĩ nĩ ĩrakinya igũrũ rĩarie. Hallelujah. Igũrũ rĩarie na igũrũ rĩaria thĩ no gũkira kiraga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Hĩndĩ nĩ ĩrakinya igũrũ rĩarie. Igũrũ rĩkĩaria nĩ tondũ wa kana gaka, nĩ tondũ nake nyina nĩ ehothete moko-inĩ make Ngai.
Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga agĩthiĩ agĩkongithia agĩkarera, na rĩrĩa kanenehire agĩgacokeria mwarĩ wa Firaũni. Agacokeria mwarĩ wa Firaũni, nake mwarĩ wa Firaũni kiugo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria na ũndũ wa kuuga atĩrĩrĩ, agĩgatua Musa tondũ akarutire rũĩ-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We ũrutĩtwo kũ? We warutirwo kũ? Niĩ ndarutirwo kũ? Nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani atũgomanĩtie nĩgetha tũririkanie atĩrĩrĩ, we ndarĩ haraihu. Mũthenya wa ira ona ndiraiguaga ta ndingĩhota gũka kũhunjia, na tondũ kiumia kĩarĩ kĩbange mũrũ wa ithe witũ Maina nĩoĩ atĩ kiumia kĩa Gideon kĩbangagwo ciumia ta igĩrĩ mbere na kũu, na ndĩranyororoka handũ tondũ ndĩ kũgũrũ gwakwa kwĩhaga gũthuaga, na ndakĩcemanithio na maũndũ marĩa macemanagia na andũ arĩa marĩ muoyo. Ndĩranyororoka rĩu ningĩ kũgũrũ kũrĩa kũraringwo rĩngĩ, na ndĩraikara ndĩo ũrĩrĩ itangĩhota kuma akuhĩ mũthenya wothe. Ũmũthĩ tũrĩ parĩci ya Karatina ta andũ a Gideons, na niĩ ndathirwo nĩ secretary witũ akĩnjĩra ũkahunjia thĩinĩ wa Karatina. Ngirĩte hau ndĩrarĩria mwĩrĩ, ndĩraigua mũini wa rwĩmbo ona akorwo ndĩkĩinaga ciene, ndĩraigua mũini wa rwĩmbo aina thĩinĩ wako. Mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo, nĩ kũwamba ngũwamba mũtĩ-inĩ ume thutha na nĩngona muo. Ona niĩ no nduĩke mũini we, ona akorwo nyinaga ciene gũtirĩ ũhoro. Ndĩrera mwĩrĩ wakwa, ririkana nĩ gwĩtwo wekire atĩa, ririkana nĩ gwĩtwo wetirwo, na kana shaitani nĩ akwenda kana ndekwenda. Mwathani ngwenda kwamba mwĩrĩ ũcio mũte igũrũ mũtharaba-inĩ, nĩgetha niĩ ngume thutha ũkahe muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na process hiyo ya ũtukũ, ndokĩra ũtukũ ndauma nja, ndakinyũkia ndaigua nĩ ngũhota gũkinyũkia wega, ndera Ngai ũrogocwo Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ no ngarũgama kĩgongona-inĩ nĩgetha njuge we wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa andũ matangĩhota gwĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ngai agĩthondeka ũrata gatagatĩ ka mũtumia mwarĩ wa Firaũni na mũtumia Mũhibirania. Andũ a Hibirania monagwo marĩ andũ matarĩ agĩrĩru thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, tondũ Ngai nĩ atũmĩte mathereme mũno mũno mũno. Kwoguo andũ a Misiri mahĩtanaga na Ahibirania nĩgetha mamamine. No rĩrĩa Ngai auga ĩtuĩkaga Amen. And when he say no, ĩtuĩkaga no. Akiuga no igũrũ rĩgiĩ kana gaka gũkua, na Ngai agĩkahonokia na agĩkahotanĩra. Na nĩ tũĩ rũgano rwa kana kau, tondũ no kũgacokire kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũyũ mũmbi wa igũrũ na thĩ kũruta ciana icio thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, gũciĩtwara bũrũri wa Kanani ũrĩa Ngai ereire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe. Amen. Bwana asifiwe. Ndio hau gatagatĩ-inĩ ka ũrata, ona niĩ nĩ ndĩ arata, ona ithe ndũrĩ mũrata. Mũini wa rwĩmbo ainaga akauga ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ, Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, we mũtũ. Ona ithuĩ tũrĩ arata, nĩ tũrĩ arata, nawe nĩ ũrĩ mũrata.
Mũrata ũmwe wakwa na nginya gũkũ Karatina nĩ ndĩ arata. Ona kũrĩa taũni hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte taũni. Tondũ mũthiĩre wakwa nĩ very unique. Andũ arĩa manjoya Karatina matiĩrigithagia niĩ na amũkĩrai ngatho kuma kũrĩ niĩ tondũ mũtiĩrigithagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio tondũ mũrĩ arata akwa. Mũrata ũmwe wakwa na nĩ tene ti rĩu. Na ndĩmwĩraga maũndũ marĩa marĩ mama ti ng'ano nĩ mama. Twathomaga nake no Ngai akĩmũteithia we tondũ nginya mĩtĩ ĩhandĩtwo nĩ ĩgĩkũraga ũndũ ũmwe. Ithe gũtirĩ nenehaga biũ na ĩngĩgatigwo ĩrĩa mĩnini. No yothe githĩ to mĩtĩ. Ĩni. Ngai akĩmũrathima na akiuma gũkũ gwitũ na agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa. Na Ngai akĩmũtheremagia mawe. Hĩndĩ ĩmwe akĩndirikana akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjũria ũtũraga okuo mũrũ wa ithe witũ. Ngĩmwĩra ndĩ okuo. Rĩu ngoro yakwa nĩ ĩcirĩtie ũhoro waku mũno nĩguo anjĩra. Na rĩu ngwenda wĩke atĩrĩrĩ mũthenya wa wena hĩndĩ yahũrĩire thimũ kwarĩ wa ĩrĩ ndirikanaga mũno. Mũthenya wa wena nĩ ngwenda ũkanjerera Mombasa na nĩ ngũgũtũmĩra tigiti. Ndaigua Mombasa na ndirĩ ndathiĩ ũgwĩciria gĩkeno kĩu kĩhana atĩa. Ndateng'eragia maraga gũteng'eria nĩgetha mũthenya wĩke atĩa. Nĩgetha mũthenya ũkinye. Na mũthenya no wakinyire mũthenya wa wena. Na ngiuma gwitũ ngĩingĩra ngari. Na by the way nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ngiuma mũciĩ tondũ ndathiĩ Mombasa ona mũtumia wakwa ndiamwĩrire. Ndiekire atĩa. Ndiamwĩrire na hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa arĩ wa twana twĩrĩ. Niĩ ngĩgwata rũgendo ngĩingĩra ngari. Karatina ngĩingĩra ngari harĩa stage. Sagana Makutano Juja. Nĩwaigua nĩ thire Nairobi. Ndakinya Nairobi ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmwĩra rĩu ndĩ Nairobi. Akĩnjĩra etha mũndũ hau ũrĩ. Ũmwĩre agũtware stage ya Marindi. Ngoro yakwa ĩrahĩa nginya kũu gwĩtagwo Mombasa. Ndĩrona mũrũ wa ithe witũ Martin agĩtheka mũno tondũ nĩ mũrata wakwa. Na nĩtũcemanagia nake kũrĩa taũni na tũgatheka mũno. Ngĩetha mũndũ hau ngĩmwĩra ndware stage ya Marindi na ngĩtwarwo. Ngĩingĩra mbathi. Kwa mũnyaka ngĩkora mbathi ĩtigarĩtie andũ atatũ. Koguo kahindo kanini andũ makĩiyũra. Mbathi ĩgĩka atĩa. Nĩ ithuĩ acio Eroda wa Mbũgũ. We nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte mũno kũu. Ngĩiguaga nĩ Mũrorongo. Ngĩiguaga nĩ Salama. Tũthiĩte ngĩigua atĩ nĩ mũtitũ wa Ndei. Ngĩigua gũkũ nĩkuo gwĩtagwo mũtitũ wa Ndei. No ndĩrathiĩ. Tũgĩthiĩ nĩ niĩ ũcio boy. Nĩ ithuĩ acio anga Mariakani. Anga nakũ. Tũgĩkinya. Twakinya ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ twakinya. Ndĩ Mombasa handũ haretwo Ngakĩ. O rĩtwa rĩrĩa ndonire hakuhĩ. Akĩnjĩra ndũkaume hau rũgama o hau. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrata na tũtikariganĩrwo maandĩko ma Ngai mauga mũirĩtu wa Firaũni Ngai agĩconnect ũrata na mũtumia mũhibirania nĩgetha kana geke atĩa. Nĩgetha kana geke atĩa. Kahonoke. Mũndũ wakwa akĩngĩra agĩũka na ngari we ndungu iria ithiaga na andũ arĩa acio. Ndikwenda kwaria mũno. Ngĩingĩra tukamba tukĩgeithania tũgĩkenanĩra tondũ tũrĩ andũ mathomete na gathĩna kaingĩ ma. Tũgĩthiĩ gwake tũkĩrĩa tũkĩnyua. Acoka akĩnjĩra rĩu reke tũceracere. Akĩnjeragia ũguo Mombasa akĩnjera hau hetagwo na tũkĩrara. Kĩroko gĩkĩ kĩngĩ akĩnjĩra rĩu
nigetha ukaririkanaga nĩ wokĩte Mombasa rĩ, reke tũthiĩ tukahũrwo mbica kũrĩa iria-inĩ. Ngĩigua ciĩte iria-inĩ ma, andũ a gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkangiria. Tũgĩthonga, twakinya iria-inĩ tũkĩhũrahũrwo tũbica ũguo, tũgĩcoka tũkĩingĩra handũ tũkĩrĩa lunch. Aicoka akĩnjĩra mbica icio rĩ, ndinona ta njiganu. Kĩmũria tondũ ũkwenda atĩa, akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ, reke tũthiĩ ũkuo nĩ kanyamũ getagwo motorboat. Ngai, itakwamba kwĩyũria motorboat nĩ kĩ, nera ngua ĩndware nakũ. Ngĩhanyũka, nũmĩrĩire mũndũ, tũgĩthiĩ motorboat-inĩ. Agĩthiĩ akĩrĩha, karĩhagwo mũndũ ũmwe ciringi 1,500. Na hĩndĩ ĩyo mũrata ũyũ wakwa Elda Mũrage nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndaikaraga moko matheri. Akĩnengera ciringi 1,000 ngiriko, ngĩkĩra mũhuko. Rĩu ndĩraikara nyitĩrĩire mũhuko ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩraikara nyitĩrĩire mũhuko ũguo tondũ ndĩraigua nĩ mũmata wega. Rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩu ningĩ kwaga kwenda gũikara Mombasa. Rĩu ndĩraigua gũcoka na mũciĩ nĩgetha tondũ mũhuko nĩ kĩ. Ndigarĩtie ndagĩka 2 niĩ nyume haha. Reke ngwĩre, akĩrĩha, gakuaga ndwana kamotorboat kau nĩguo ndonire, na ndereba wa gatano. Arĩkia kũrĩha ithuĩ tũgĩtonya kaboti-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩigua rwĩmbo rwoka, ndũkama rũmĩrĩre ta ndegwa. Ngĩũria atĩrĩ, o rwĩmbo rũu rwoka, okaĩ ndĩrũmĩrĩra mũthĩnji itekũmenya ndathiĩ gwĩka atĩa. Ngoro yakwa ĩgĩcoka ĩkĩhe hinya, ngiuga ũrĩa gwathiĩ reke nyingĩre. Tũkĩgwa kaboti-inĩ tũgĩikara thĩ. Twaikara thĩ mũndũ wakwa akĩambĩrĩria kũnyonia iria. Ndaikia maico magakinya mũico. Kũu nĩ maĩ-inĩ matheri. Ndagĩka itarĩ kũnene rĩ, hagĩũka mũirĩtu ũmwe. Nake akĩrĩha, agĩikarĩra. O ndagĩka itarĩ kũnene rĩ, ningĩ hagĩũka ũngĩ mũirĩtu. Nake akĩrĩha. Nake aikarĩra ngĩũria atĩ, ĩkaya rĩ thabina ya Nuhu Mwathani. Anga nĩ thabina ya Nuhu twaingĩra tondũ twathiĩ erĩ ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga atĩ Nuhu erirwo tonyia 2. No ririkane mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndĩ. Reke ndĩmũhe ũhoro andũ a Karatina twĩonagĩra rũgano. Ndagĩka kamotorboat gakĩrurumio. Kathiĩ o ta makinya maigana ũna, ngoro yakwa ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ, o tondũ karuruma na rĩu nĩ maĩ-inĩ, kũngĩgĩa thĩna rĩ. O rĩu niĩ ndingĩka atĩ na maĩ-inĩ kũrĩa ndanatonya kũriku mũno nĩ kĩraĩ. Reke ndĩmwĩre, thikagĩrĩria thamiri yaku mũno. Tondũ kanyamũ kau gathiĩ o kilomita 1 gakĩhora. Ndereba tondũ arĩ handũ igũrũ ta haha, agĩtwĩhũgũrĩra ũguo na ithuĩ twana ta twĩ karima, agĩtwĩra nĩ kahora. Ngai, niĩ ngoro yakwa ndaiguire ta ya cama. Ĩkiuma nja ĩkĩambĩrĩria kũhũrĩra nja. O rĩo ngirĩte ũguo ngĩũria rĩu, o rĩu no ngĩhe mathagu nyũmbũke nyume gũkũ thiĩte biũ harĩa ndingĩkinya. Ngĩũria atĩ ona nyone nginyĩte thĩ nyũmũ harĩa nyumire. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wambĩrĩria gũthĩnia. To njugire ndĩ mũini, ngĩigua mũini wa rwĩmbo ningĩambĩrĩria kũina ngoro-inĩ yakwa. Nĩ njagĩte o kũraya nĩ ngwĩrira rĩ, nĩ ngwĩrira itarĩ nganja
ĩngũinũ ngĩambĩrĩria kuona ti itherũ nĩ njangĩte o kũraya na rĩu nĩ ngwĩka atĩa no ndĩrerira ndĩ maĩ-inĩ ũrĩa gũtarĩ ũndũ ndingĩhota gwĩka atĩa gwĩka rĩrĩa ndaĩraga nĩ ndĩ na thĩna madamu ũrĩa twariganĩtie nake haha ngĩthiĩ kwĩhũgũra ũguo ngĩona katheti anyitĩte gakĩgwa akĩambĩrĩria kũgirĩka ĩna nĩ kũrĩra ararĩra ngĩririkana maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike ũmanagĩrĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ madamu ũrĩa ngĩmũmĩrĩria ngĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ tiga kũmaka kwĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ona rĩu nĩ egũka tondũ maandĩko make maratwĩra atĩrĩrĩ mũngĩkagera maĩ-inĩ matikamũrindania niĩ no ndĩreĩkĩra hinya na hĩndĩ ĩyo ngoro ĩrahũrĩra nja madamu ũrĩa akĩambĩrĩria kuuga twana twakwa agweta twana ngĩririkana ndĩ wa tũigana na ndiaugire tũrĩ o kũu gĩthĩna-inĩ gũkĩgĩa rũhuho nake ndereba no ũrathĩnania na kanyamũ kwa bahati ya Ngai o ũguo tondũ nĩ bahati ya Ngai gakĩruruma karuruma tũkĩinamia mothiũ thĩ niĩ ngĩigua rwĩmbo rwoko rĩmwe ũrĩa wombire thĩ no na igũrũ nĩ woheanaga ũhoti rĩĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrĩ hinya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro ndakwĩra ngĩanĩrĩra rĩmwe ngĩmwĩra garũra kanyamũ akĩgarũra kanyamũ gakĩhũra maĩ mbĩri ndehũgũra na kũrĩa twaumana nĩ rũkũngũ thutha wa ndagĩka gũtarĩ gagĩkinya harĩa tũtonyagio mũharatĩ-inĩ gatonyio mũharatĩ-inĩ nĩ ona mũrata wakwa ndiamwĩrire kwahĩri niĩ ndaumire ndĩthiĩrĩire thiĩte ona njĩra ona atumia acio maumire o mũndũ athiĩte na njĩra ciake tondũ nĩ tuona harĩa twahonoka nĩ tuona harĩa twahonokera mũrata wakwa agĩkĩnginyĩra na ihenya akĩnjĩra ũũ pore ndirĩ ndona ũndũ ũcio rĩngĩ akĩhoreria ngoro ngĩmwĩra cha nĩ tũthiĩ ũndĩhĩre mbathi ona ndiamwĩrire ndĩhĩra tondũ nĩ ndĩraigua mũhuko ũrĩa ona kanyamũ ndĩrathiĩ ngĩhutagia ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ ndwara mbathi-inĩ ndĩrenda ndĩmwĩre andũ akaratina Mombasa ndirĩ ndacoka kuma hĩndĩ ĩyo na arata akwa arĩa marĩ gũkũ tondũ marĩ kuo agatimũ na arĩa angĩ na amatini na ithe wa kũi mũndũ angĩtua kũndwara Mombasa ndũkandware iria-inĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndekire atĩa ndeyoneire ũrĩa ndeyoneire andwarire mbathi-inĩ na nĩoĩ mbathi hĩndĩ ĩyo ciamenyerete gũka ũtukũ niĩ ndokire mũthenya no menya nĩ ndagĩire guoya ndaumire Mombasa na mathugumo othe we ngirĩte ũguo mbathi-inĩ ndingiuma gũtikae kũgĩa mũndũ ũngĩngũthũkĩra anjokie iria-inĩ ndaumire Mombasa na mathugumo nginya Nairobi koguo nĩ wega kũgĩa na arata tondũ ona niĩ ndĩ na arata na nĩ wega ũrata ũkorwo connectĩtwo toyo wa connectĩtwo nĩ Ngai kũrĩ mũirĩtu wa Firaũni na mũtumia mũhimbirania nĩgetha kana kahonoke Ngai amũrathime Ngai amwende andũ akaratina Ngai amũtungatĩre na mwĩke wega nĩ ndarĩa ndagĩka nyingĩ nĩ ngũhoya kũrekerwo Bwana Yesu asifiwe tũrũgame na ũndũ wa magũrũ maitũ nĩ ndaria kiugo kĩa Ngai na nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai mũndũ arĩ na kĩo ngoro-inĩ gĩtuĩkaga ũteithio kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndoĩ ta kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya atĩ mũngĩkagerera njũĩ-inĩ itikamũrindania no ko nĩkĩo gĩatũhonokirie
Angĩkorwo ũrĩ hau ma no rĩ ndungata nĩ ũtungataga nĩ ũkaga kanitha-inĩ na ndũrĩ wa confess, ndũrĩ waumbũra ngoro-inĩ yaku atĩ Kristo nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yaku. This is your good time. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha wĩmenyere kiugo kuma kũrĩ mwene, na nigetha kiugo kĩu rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ gĩtuĩke gĩa gũgũteithia. Ngwenda tũine icigo igĩrĩ nigetha tũhoe, na angĩkorwo ũrĩ hau, take a step of faith. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ nĩ kĩgongona-inĩ andũ mokaga marĩ aritũhĩre, Ngai akamaiguĩra tha na akamaũndũ mega. Koguo tũkĩina, angĩkorwo ũrĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kwamũkĩra Kristo atuĩke mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yaku, come forward. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, angĩkorwo nĩ ũraigua kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũgũtindĩkĩte toguo twatindĩkĩtwo nĩ maũndũ macio na Ngai agĩka ũndũ, ũka nĩ tondũ kwĩ Ngai ũngĩka ũrĩa we ũtangĩciria. Bwana Yesu asifiwe. Thirĩ wa kwa wameya Jesu nĩ andĩhĩire hau nĩ roho wa Ngai ũka kĩgongona-inĩ nĩgetha wĩgwatĩre magegania. Nyinage thirĩ wa meya mũtharaba-inĩ wa Jesu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thirĩ wa mehia no ũrĩhĩirwo nĩ Jesu Kristo, na nĩkĩo nĩerutire agĩtiga ũnene na ũthamaki agĩũka gũkũ akĩambwo mũtharaba-inĩ, but na nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. This is the day that the Lord had made because of you. Bwana Yesu asifiwe. Aikoni ũraigua kwĩna mũgambo ũrakwarĩria, don't look your neighbor. Tiga kũrora mũndũ ũcio mũriganĩtie tondũ ndarĩ ũteithia angĩgũteithia. Thikĩrĩria mũgambo ũcio. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩauga no ndaigua mũgambo wa Jesu ũkanjĩra ngirĩrĩrie tondũ akirie gũka. Mũtumia ũyũ akĩaga kũnoga agĩthondeka gathandũkũ agĩthinga mĩanya agĩgatwara rũĩ, nake Ngai agĩka connection, makĩgĩa ũrata, agĩcoka agĩcokerio kana agĩthiĩ akĩrera. Ngwenda tũhoe na aya marĩ kĩgongona-inĩ, na mbere ya tũhoete nao
Ngoya maheo kameme nigetha mauge uria mwathani araria tondu ni mwathani uraria. It is not about me, it is about the Holy Ghost of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maheo kameme nigetha angikorwo ni ahonoku moka ni tondu wa mabata, na we ni uraigwa ona we wina bata ugukinyite haria ugukinyite uka kigongona-ini. Maandiko ma Ngai maugaga thiini wa ibuku ria Jakubu, ucio wonete thina nioke ni ahoerwo ni athuri a kanitha makimuhakaga maguta. Aiko ni uraigwa ni ukinyite mwisho, come forward. Twiho ni tondu waku nigetha tuhoe nawe. Mwathani agocwo, njĩtagwo Rikanda Wanjirũ wa Mathenge. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa kũhonoka. Amen. Mwathani agocwo, marĩtwa makwa njĩtagwo Nina John, kana Nina Samueli, kana wa Mũturi, kana Nina Jaki. Nimete itũra rĩa Mũkũrwa-inĩ hau Ngoru, na nĩ ngoretwo ngĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Maru maya mũrona nyinamĩtie, mũrona ngĩthiĩ ti kwenda gwakwa, nĩ kũrwara ndwarĩte na ngahĩa na thĩna nginya wa kũimba moko, na ciana ciakwa nĩ erĩgĩte kũhurũka. Rĩu nĩ ndungataga ciana icio 4 na cibarũa kwĩrutĩra nĩ nemagwo mũno nĩ moko kana nginya magũrũ maya, no Ngai no mwĩhokeku tondũ aheaga gĩa kũrĩa na kũnyua. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũbangĩte njuke na gũkũ mwena wa Karatina, nĩ ngũthiaga maburoti ngethaga ũteithio, no ngakora buroti gũtirĩ na andũ, na rĩrĩa njĩrirwo nĩ mũtumia ũmwe kaũndũ nĩ njiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno ngoro, tondũ anjĩrire rĩu rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩheka ũhana ũguo ona wĩra ndũngĩrutĩra mũndũ. Rĩu rĩrĩa nyonire kanitha ĩno rĩ ndauga atĩrĩ reke nyingĩre kanitha ĩno ndahota kũgĩa na ũmĩrĩru kuo na nyone wega wa Ngai na no honere nginya kanitha ĩyo. Rĩu no nyende kũhonoka na nĩ ngoretwo ngĩgerera tũmathina tũingĩ mũno, no rĩu kũrĩa ndahikire rĩ ndakorirwo ngĩamũkanio ngĩakuonio wendo na ngĩrehagĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Rĩu njikaraga buroti, rĩu ndirĩ na gĩa kũhe ciana icio, na ona nguo cia kwĩhumba matirĩ na nyingĩ, ũguo mũndũ ũngĩkorwo na nguo mũthenya wa Sunday nĩ wengĩ andehere tondũ no njũke kanitha. Ona ciakwa njikagĩra namba 7 iratũ. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai amũrathime. Ngai nĩwe mũheani wa indo ciothe. No kwa nĩ ndahĩtia mũnjohere. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩhire ngũthengereire nĩgetha ũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũragĩria ithoma ũmenye ciaro ciao ciothe
Uyurite ina na nikyo horo yakwa Yoire ikeno nikumenya nawe wimuduiriri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kana hena ũngĩ ona ũngĩconoka gũka kĩgongona-inĩ oe guoko o hau arĩ nĩgetha tũkĩhoya ihoya rĩrĩ rĩa gĩtũrĩkanio rĩtũrĩkanie hamwe nawe. Ngũhoya athuri a kanitha arĩa amũre ũkai nĩgetha tũhoe na andũ aya. Thank you Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu ona wĩ mwĩhokeku. Ni wega Ngai, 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 ni wega Ngai twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga ucio kwota guturia maru reke aturie ucio ngi tondu ari na thina arugame o uguo tuhoere andu aya nginya ithuĩ members nigetha Ngai atuĩke wa gucemania na merirĩria mabataro ma ngoro ciao. Reke ituhoe. Nĩ twambararia moko maitũ ithe witũ matu-inĩ turoretie gwaku igũrũ matu-inĩ twauga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga magegania aiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengio ithe witũ matu-inĩ nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai nĩ harĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sera iria Ngai ithe witũ icirithĩtio nĩ kiugo gĩaku na rĩu igatua matua kĩgongona gĩtheru gĩa gũkumbũra na gwĩtĩkia atĩ Ngai ithe witũ ũtuĩke mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro ciao. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa maroho mao, nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa meciria mao. Nĩ twamakometi moko-inĩ maku macio marĩ tha nyingĩ nĩgetha Ngai ithe witũ ũmatongoragie ona makage maũndũ mega. Kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai mangĩbatara ithe witũ wa matu-inĩ mĩtĩkĩra kũmaheaga nĩ tondũ we mũheani wa indo ciothe njega. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kumbũra kũhĩtũkĩra kanua twao. Ngai ithe witũ atĩ nĩ makumbũra tondũ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro ciao. Rĩu na ithuĩ Ngai ithe witũ twambararĩtie moko maitũ ta athuri a kanitha arĩa wamũrĩte nĩgetha Ngai ithe witũ tũrathime andũ aya tukionaga na tukiguaga niwe. Gĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmeka wega, matongoragie, mongerere hinya Ngai ithe witũ ngoro ciao ĩtĩkĩra gũcihe hinya. Na rĩu mwathani rĩrĩa rĩothe marekumbũraga Ngai ithe witũ ũromaheaga hinya wa gũkumbũra na wa gũgwĩtĩkia ithe witũ wa matu-inĩ. Twamaneana moko-inĩ maku macio marĩ tha nyingĩ nĩgetha Ngai ithe witũ tuĩkaga riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Ũrĩa wĩna twana Jehova Ngai ta ũguo agweta mwathani nĩ twamũneana moko-inĩ maku. Thengio nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩwe ũmũhete twana. Thengio nĩ tondũ ngĩakũhũthĩrwo nĩ twana tũu nĩwe ũkũheana Mũrungu mũnene. Twakĩmũhoera kĩrathimo gĩaku na wega waku Jehova Ngai nĩgetha ũikaranagie hamwe nake. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio mũnene mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩre mũtĩ wakwa wa kwanĩrwo njikarage nawe mathĩna mothe nĩgetha undeithie kuota mwana
mwathani mwathani nĩnjũĩ atĩ ndũkaniga na nĩngwenda kuona thĩinĩ wa igũrũ ũire harĩa tũitangĩnyona meyama kwa mothe umehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwiretu huyo district yake ni njũĩ nĩ kũmũrĩithia. Bwana Yesu asifiwe. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio nake auga nĩ wa mũkũrũ-inĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ gũkũ kwahonokire andũ 5 nerĩ maumĩte Mũrang'a. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ũhonokio ndũmataga itũra rĩrĩa mũndũ aumĩte, ũmataga na harĩa arĩ na ũrĩa etĩkia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ona arĩ kũu mũkũrũ-inĩ Ngai nĩ akũmũtungatĩra na nĩ akũmũrĩithia, tondũ kiugo gĩake kiugaga arĩa mamwĩhokaga amarĩithagia kũrĩa kũrĩ nyeki nduru. Ona rĩrĩa ngoro ciao cia nyota inyuaga cianda-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Andũ a Karati na mwanatuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ na nĩ ngenete nĩ inyuĩ. Ndĩna ngeithi cia mũtumia wakwa na huni ciakwa manjĩrire ndoka Karati na ndahe ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ mwamũkĩra icio? Nĩ mwamũkĩra? Mũthenya wa Kiumia ndahunjagia kanitha witũ wĩtagwo Kariko PCA Kariko Church, na ndamerire ngahunjia gũkũ, onao nĩ mandũmire na ngeithi. Nĩ mwamũkĩra icio? Inyuĩ nĩ mũkũhe ngeithi? Nĩ mwahe na ngoro theru? Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Thank you nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩu wahũthĩrwo ũtũhe. Ngai ũrĩa ũrathimanaga ona yakũrathime na kuongerere nyingĩ nĩgetha ũkaheaga ndungata ciake. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhũthĩra na kũruta iheo iria tũreheire Mwathani tũgĩtongorio nĩ Elda Kĩmĩrũ. Na tukioya iheo nitwaciara mahatha ũmũthĩ, na kwĩrĩrwo yaciara mahatha yogithagia o merĩ. Gĩtiguo mwana ũmwe arĩtwo Gideon na mwana ũcio ũngĩ arĩtwo mũtumia twareherwo nĩ Ngai. Kana tiguo? Ndanathiĩ Idi, ndanathiĩ kũrĩa kũngĩ, areherwo ithuĩ. Koguo after mũhothi nĩ tũkoya collections maita merĩ. Nĩngwenda the praise team Esther na moke haha nĩgetha tũteithĩrĩrie Gideons na tũteithĩrĩrie mũtumia ũcio, nĩ tondũ harĩ kĩrathimo wa kũheana. Nayo praise ĩtũhe rwĩmbo nĩgetha tũte kũruta mawĩra ũcio wega. Na Ngai amũrathime mũno. Ciugo cia ũtongoria ciĩrirwo atĩ ndũkanoge nĩ gwĩka wega, because in due time you reap, nĩ ũkagetha wa kũnoga. Thank you. Praise. Ndenda ciondo igĩrĩ haha. Yes, no nĩ kĩagĩrwo. Gĩkĩ kĩrĩ haha na Esther tũkũhe Gideons. Koguo ũgĩũka haha ũke na iheo maita merĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie kiugo gĩthiĩ na mbere, na kĩu kĩngĩ nakĩo gĩgũka nĩ tũgũteithia ndungata ĩno nĩgetha ũmũthĩ ona gĩa kũhe ciana. Na tũnĩaheana mũtũrĩre wake kwĩ Ngai. Ngai nĩ amũcenjeria mũtũrĩre wake kuma ũmũthĩ.
Kugera kiodo no heo any container to the time. Any container. Yes, any container can do. Moyo-ine wakwa ninendweretie ngathuthuria ona ngakorana ngashama wega gahuta. So nina twins ana kiodokia mutimia na giki na kiodokia Gideons toke tumatithiririe oguo Ngai agututaithia. Thank you. Ngai muthemba mwega nendweretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega ni moyo-ine wakwa ninendweretie ngathuthuria ona ngakorana ngashama wega ngahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega. Anyway Ngai muthemba mwega nendweretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega. Anyway Ngai muthemba mwega mirimu yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia wĩ mũrigitie mũthemba mwega nĩ mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia wĩ mũrigitie mũthemba mwega. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekaga digital team ya Gideons ugenda kumahe kindu na thimo ni 0729 295 429 o rĩngĩ Gideons 0729 295 429 ĩkuma rĩtwa mũnene. Rugamai nigetha 10% oke tuhoe hamwe. Shama wega weni fei muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega. Na taithi yake nĩoke andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tĩkĩrai kũrehe nĩgetha tũhoe hamwe. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha mũheani wa thahabu ĩrĩa therie wega mũno
mawĩko maku ithe witũ nĩ magegagia ngoro citũ. Matukũ marĩa ũtũhete magũtũra gũkũ thĩ nĩ tuonaga mawĩko maku maingĩ. Ithe witũ mamwe magatwĩkĩra hinya, mangĩ magatũguoyohia, mangĩ magatwerũhĩria ciĩrĩgĩro citũ. Ona ithe witũ mwega na mũigua tha, mangĩ maga-strengthen our hope. Ngai ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ twaigua kiugo gĩaku. Ithe witũ tũma kiugo kĩu gĩaku gĩtũme tũtuĩke ndungata njega thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na rĩu ithe witũ nĩ twakũrehera imwe cia indo iria ũtũhete, irĩ thahabu citũ ciumĩte guoko-inĩ gwaku Ngai. Twarehe gĩcunjĩ gĩa 10, ona twarehe mũhothi, ona twaruta indo cia kwandĩkithia kĩrĩkanĩro, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtambio bũrũri-inĩ guothe ona beyond. Ona nĩ twahotha nĩ ũndũ wa ndungata yaku. Mwathani Ngai, twakĩambararia indo ici ciothe na kũrĩ we, tũgũthaitha Ngai mwega na mũigua tha wĩtĩkĩre ituĩke igongona itheru rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku ithe witũ, nĩgetha ũrathime arĩa othe maikia njara ciao mĩhuko yao, na maruta indo ciao iria itarĩ na abomination, iria itegũthua maruta, iria njega mũno maruta, nĩgetha ithe witũ irute wĩra waku. Ndakĩmahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrathimo kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩrĩa werĩire Iburahĩmu, kĩrĩa Isaka na Jakubu kĩrogĩa hamwe nao. Na rĩu Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũgũcoka tumagare, tũcoke cikaro citũ iria ũtũhete, na angĩ aitũ tũthiĩ biacara-inĩ citũ, na angĩ tũthiĩ mĩhang'o ĩtiganĩte. Ndakĩhoera kĩrĩndĩ gĩaku tha cia rũgendo, ona ndemĩtĩria kĩrathimo gĩaku ithe witũ gĩtwarane nao na gĩikaranie nao, kuma ũmũthĩ nginya tũgacemania rĩngĩ Jumapili yũkĩte nĩ ũndũ wa wendo waku. Na weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. No thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mrs. Rose Kamau, come here, please, kindly. Huyu ni mwito kaida karaihuma na ena mugabo daike mwetu. Madam Rose, just a minute, tuntualikia, say what you have to say. Thank you. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Nitogwo Chairman mwira. No korwo hi kwĩ mũndũ wĩ gũkũ no arona mũgeni arũgamĩte haha mbere, nĩkĩo ndarũgama haha, nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ na njĩra nyingĩ. Kũrĩ mũndũ njũĩ ta mũini, o ta mũhunjia witũ ũmũthĩ, nĩ nyendete kũina. Kũrĩ angĩ manjũĩ ta mwarimũ, harĩ angĩ manjũĩ ta mũciari nyina wa ng'ania na ng'ania. We o ũrĩa ũnjũĩ ndarũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũhonoku, Ngai nĩ anyendete, Ngai nĩ andugĩte, Ngai nĩ arũgamĩte na niĩ, nĩ ahotanĩire mbara nyingĩ, nĩ andathimĩte na irathimo nyingĩ. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarũgama haha nyanĩrĩre, tondũ niĩ ndikungaga, ndĩmwĩre ndirathomithirie mĩaka Ngai ũmwe, ĩrĩ, tatũ, 30, 42. Ndiramũrera twana twanyu
nä ndä ramwona gå kå inyuä ndamå twana haha DB mĩaka ĩrĩ ya almost 16 years ndathomithirie kuo itanacoka kũrathimwo nĩ Ngai na kwambarario hanini na no nĩ ndĩramwona ta guoko mũndũ ndathomithĩirie mwana mũraingĩ mũno na no mwĩ hakuhĩ thirikota ya kanitha rĩu nĩ athuri na atumia thiaga gũkũ tũgacemania nao kũguo kanjĩra mwarimũ ũkwenda kĩ ũmũthĩ na nĩ tũraire na kwaya gakeki ndagũrĩirwo mũthenya ũrĩa ndaumĩrire mweri September thiĩte kũrĩa ngĩrwo nĩ mũrutwo wakwa warĩ kũu ũguo ta ũguo ndĩraigua ũhoro wa ũrata nĩ wa bata ũguo mũhunjia auga mũrata mũrutwo nĩ atuĩka mũrata wa mwarimũ ngĩnjĩra mwarimũ ũthomithagia kũguo rĩu ngĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ 1st of September nĩrĩo ndĩ officially out ona ndandĩkĩirwo message nĩ TSC ĩkĩnjĩra you have been exited from service hũrĩra irũĩ ngĩkana ciama nĩ ũkĩhe wĩra wa kũina ũũ kanitha-inĩ ona ningĩ tuĩke o mũini ona kũhata no hate nĩkĩo ndĩ haha niĩ na arata akwa nĩ inyuĩ na mũnjua mũndũ ũrĩa njũĩ o ta ũrĩa nake ndungata o ĩyo o ũguo aratake mamũĩ Elders marĩ haha ndĩrona hakuhĩ nuthu yao nĩ ndamarereire twana kuma twĩ tũnini ũmũthĩ nyonaga makĩhanda makari haha aciana icio na nĩ makari mega nĩ ngenaga ndĩtĩaga mũno ona arutwo akwa marĩ gũkũ nĩkĩo ndũgamĩte haha kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga Ngai nĩ atũkĩragia kũndũ kũingĩ na nĩ ona tiga nĩ ũndũ ciama ningĩirwo nĩ elder wakwa ndũkũhe rwĩmbo na nĩngenire tondũ nĩ understandire nĩ tũraharĩirie niĩ na district yakwa kũina rwĩmbo nĩ Ebenezer hihi tũkĩthiĩ na mbere no mũkĩkwaya no ĩtongorie kũina rwĩmbo rũu nĩgetha na inyuĩ mũgĩũke ndĩna kaheo kanini no tũtanakinya kĩheo-inĩ nĩ ngwĩta mũthuri wakwa Mr. John Kamau oke nake ageithie kanitha nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ na rũtha rwa chairman njoke request my elder Ares oke andeithie kũnengereria kanitha kaheo kau na andũ aitũ angĩkorwo me gũkũ no moke na elder nĩ ũgũcoka ũnengererie chairman wa kanitha ti kaheo kanene tondũ ona kĩrĩkanĩro tũrĩ twatĩrĩrĩ no neane kinya gatutura okorwo ndũrĩ kĩndũ ndũhingĩrĩirio niĩ gakwa no gatutura no mũtũme ĩtuĩke thahabu nene mũno thank you yes sawa Mwathani agocwo na nĩ ndĩ na ngatho nĩ ũndũ wa mathaa maya twĩna ngatho as a family nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mutumia wakwa nĩ araritaire 1st of September na ta mũndũ na ta ngoro yake akĩona hena gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ya gweta mĩaka 42 mĩaka 42 ti mĩaka mĩnini mũndũ arutĩte wĩra ũmwe na agathiĩ macukuru maingĩ more than 8 schools kwoguo ihinda rĩu rĩothe na itĩna rĩu nĩ rĩega rĩake gũka gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩgetha rĩu ngatho ĩyo ĩngĩ arathiĩ kana kaũndũ kau kangĩrenda kwanjia gwĩka kuma hau tondũ mũndũ aritayaga nĩgetha agatiga arĩa angĩ marute wĩra agathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ so rĩu tũkĩrĩ haha nĩ tondũ wa gũ-celebrate my wife nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhotanĩra na gũkorwo weho na hinya ũcio enaguo na nĩgetha ngathĩ ĩyo ĩngĩ kana ndaraca ĩyo ĩngĩ Ngai akũmũkĩria akĩrio nĩ Ngai o torĩa arĩ nake hingo ũrĩa athomithagia and so nĩ mũgũkĩmuona maingĩ rĩu mũraiya no mwarimũ ndatigaga gũtuĩka mwarimũ koguo nĩ ndĩraigua akĩnjĩra nĩ arenda kũingĩra mwena wa brigade nĩ mũkũmuonanga but our aim bwana chairman tũroka nĩgetha tũrute kĩndũ kĩnini gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa service ya my wife yeah. And then kaheo karĩa twĩnako ke bahasha-inĩ but all the same torĩa kũmwĩrĩte angĩkorwo kwĩ mũndũ wanahutio in one way or the other nĩwe na family ĩrĩa twĩnayo itũ arĩa maikorwo me gũkũ na arutani akoretwo arĩ deputy kwĩna deputies kwĩna heads kwĩna angĩ ũguo nginya ona arata ona arutwo kana aciari arĩa manathomithirio ciana koguo rĩu kĩrĩa kĩho
hau hangerekia kirikiririe nigetha na mugioka muke tumumagarie. Ukai tu nigetha tuhote gucindikisha Rose. Mwathani wakwa ni Ebeneza, ugwa nikuga ukinyete tinyagana uhoti wakwa ni mwathi wakwa ukinyithetie koro ni hinya wakwa ni mwene igekinyete Mikuru koine dana ikoroka Koronire manye dana esha Mathina maike dano mireria Todo mwadhani ne Ebeneza Korone hinya wakwanye mwene Dige kinyete au kinyete Ite mwadhani ne Ebeneza Nekiodino iganewe hinya wakwa Moro na mware taririkana Mathina moka dugetigere Ia mwadhani ne Ebeneza Na tarihidi atagagoteithia Korone hinya wakwa mwene Dige kinyete au kinyete Ede mwadhani ne Ebeneza Nikiodino iganewe hinya wakwa. Thank you, teacher, and Mr. Kamau and Mrs. Kamau. Thank you for that. Nahotua Kenya tuakena nekumenya Mr. Kamau and tuwe Madam Muno Mrs. Kamau, but thank you that tuakumenya omothe. Tunagatho niundo ashoma support this family. They look very nice. Thank you for preparing well for this day. May God lead you. Gai akorathime na agutongorie in your next phase of life, that God is able to take you into the next phase of life. Mr. Kamau, karibu sana. Ketukuonanga maita maige na I'm sure na wena gift wena shio kanitha ugitukago shigaya. Thank you so much. Tukorogamana iguru. We thank God for these gifts na negetha kimurikia mutongoria arikia githomo after the prayer. Reke ituhoe. Ithe witu mwega na mutugi o ringi mwathani nitwacoka haha kiogona-ini giki gucokia ngatho ni tondu mwe witu Ngai ni muhete matuku maingi makuruta wira no kamuhe maundu maegania Ngai maria atangihota gutara uria matari Ngai witu. Thank you ni kumuhe kiheo kia moyo mwathani na ciana ona muthuri Ngai ona makiria mwathani gwika thiini wa ngoro yake ati arikia utungata kaira kau gothe muhete mwathani ni agacoka kigone giaku Ngai na acokie ngatho na njira ya kuheana kindu giake mwathani na ningi no ikiririo ni arata ake mwathani aria mamwenda ma. Thank you Ngai ni undu ucio warikia gwika mwathani na riu mahinda maya mwathani tukwenda gwitia kumeteria kirathimo tuika kumutongoria even for the rest of her life, our God. Tukimagara mwathani twaramwe na ithi twatetikite na tuigwa ndwa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Mwathani agocwo ni undu wa climax ya gucokia ngatho kanitha-ini. After this kuma thaa 8 ni tugukorwo
na haha thutha nĩ tũhetwo hall nĩ kanitha nĩ tondũ twĩna gakeki twenda gũtinia na keki kau no kamũiganio na inyuĩ koguo ũrĩa kuohoka mathaa ma thaa 8 no mũke mũtũ join so do celebration ĩno ĩrathiĩ na mbere. God bless you all. Mwathani agocwo nĩ twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Lucy wa Mwangi na Jesu nĩ mwathani umwendithĩria wiki njega ĩihũire irathimo cia Ngai. Tũkũrĩkia service na rwĩmbo number 296 ici njerũ na ngũrũ 231. Nĩekũntongoria Mwathani naniĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga Jesũ nĩndongoragia guoko gwake kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nake Mwathani ũndongoragie. Rĩngĩ ndigĩkeno-inĩ marĩa mũthenya gwake kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nake Mwathani atongoragie. Guoko gwake kunyitĩte amwe